ku marũmbũiyo orĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo Kamoige nĩ thaa ithano na ndagĩka 49 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcona iracona thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Right, thank you so much. Derada wakirito mageithanie na nedererwo the 29th, that is on Saturday. Kameme FM, Kameme TV manyitanĩire. Nĩ marakũrehera mũgithi mũnene ũgakorwo kũrĩa mwena wa Rwai, kũrĩa Rwai Gardens. First Officer Jeff Kĩgwa kũhihwo mũrĩo mena DJ Karis nĩ ũkeyumĩria mũthenya ũcio wa Saturday. Kuko na sherehe juu pia kuko na Mwenjoyo Festival. Hii inaitwa nini? Mwezi ya masherehe. Hii ni Jumamosi, Saturday 29. Sherehe sasa, stress ikizidi ndio hiyo tunapiga sherehe ndio tusinok. Sherehe Mwenjoyo Festival itakuwa kule Kasarani, Sports View Kasarani, kabiri ya nyanya. Wakashamania na Jata Sia Winita Samido, Tony Young, Prince Ida, DJ John Falme, Wajasari Samiro Gonagege. Kuingira ni shiringi ngiri ĩmwe Alibad, gate nene ngiri ĩmwe na matano. Group of 4 ni ngiri ithano. Gora tigiti kuhitũkĩra *672*55#. Maraiga ni Murima meets Lakeside on stage. Sports View Kasarani. Saida anatupigia ile. S1 Micro Investment Limited turi haha gukunyiterera. Urabatara o gukorwo na logbook yaku, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only, na tutiroraga CRB na asset financing tugakuhe 70%, na import duty tugakurihira 100%. Tukuhea kwa jagiriga na nginya milioni 10, na leo tuna ruhonge rweru Eldoret Daima Towers, mezzanine floor, na Nairobi Tore Information House, Mombasa Hamba House, Kitegela Newton House, na Bypass Major Complex, third floor. Vimone 0719880883. Na website ne www.togethersone.co.ke. Nyeneda tekera. Ndira mwera mure yo Joy Max no kona ni sosi. Ya tumia yete yo kiarara. Boss, nyongera kama sara. 36 liters. Wa ulidhani na shilingi 50. Isene giri manana. Mweli uko na shilingi 54. Dukataga nyongera kama sara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. nĩ thaa ithano na ndagĩka 52 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Go TV. Mambura-inĩ maya Go TV nĩrarehe family yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ifidi itarathira. Kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mofira na cartoons cia ciana. Reconnect omothi na Go TV Value na ciringi 599 ũkenere mahinda mathaka. Christmas ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ. Hihinya *423# kana ũhũthĩre My Go TV app ku reconnect kana ku upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Kayo Kamoige igana rĩmwe gaturu mwemwe. Kayo Kamoige igana rĩmwe gaturu mwemwe no kogatigagia. Kameme. Thank you so much. Kayo Kamoige. Kameme. Thank you so much. A very good morning. Aki leo sijakuita Kaswiti. How are you doing? I'm well, my love. Niye tago baby top. Na nigeto tea master. Sio wewe naita Kaswiti. Ni musikilizaji wangu. Uradolera oguo. Tetondo raikĩritha ũguo na tuendereta Kaswiti, ni muthikĩrĩria Kaswiti. Na tumerudi live on Facebook jia wakili wetu wako hapa. Washawadia. Go TV wanadai. Wanasema Go TV wanakuambia reconnect Go TV Value na no shiringi 599 peke yake. Hihinya *423# kana uhuthire My Go TV app ku reconnect kana ku upgrade. Thank you. Simple and clear. Thank you so much. Tuthiete wega na ni wega gukora we muikari wa kuria gwetagwo
Rongai na matora maria marigiceirie. This Friday the 28th tunajaja kwako nje. Tutakuwa hapa Masai Mall Rongai. Ate bibiti unapumua na nguvu hadi mtu anaona kwa kifua. Nikukua uko sawa. Ni mahanja mkwigwa wega. Tire nao Rongai na teke that song Moto munini ri uhagio koneka haruo totia. Panene hali. No twathi koici tutira huhia na ruo totia. Tutokegu. Ndesire ne twatigetie kidogo. Yonire kaja kikatira huhia na ruo totia na menya gaka ne koge. Kauheria goko icoka-ini. Gatukie ithe. Tugakorwo Rongai hau nja wa Masai Mall. Ndiramegweta ta ndĩmĩũĩ no nĩngangĩmenya mũthenya ũcio. Are you ready gũkũngũĩra mĩaka 25 ya Safaricom na kwĩhotanĩra o mũthenya, o kiumia na o mweri? Shangwe at 25 ĩrĩ haha. Thiĩ na mbere kũhũthĩra raini ya Safaricom, wongerere entry points ciaku. Kũmenya maingĩ nĩ rũciinĩ tũkerahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme. Right, Samido agakorwo Rongai rũu. Gwamire. T-Master. Gwamire. DJ Dibur, Stacy, Mwehaki, Baby T. Rongai, are you ready? Kiserian Ngong. Na matora maria marigiceirie. Rongai, Nazareth, kila mahali pale. This Friday andũ akware othe ukaina Kiserian. Niĩ ngwamĩte harĩrĩ atĩ kana kanja kigatuhagio na ruo totia. Nĩ koge. Eya na ithe. Ithe no. Tutiramenya wega no niĩ nĩ njũĩ. Uga harĩa kauhagia tuone kana nĩ tũkũmenya ithe. A very good morning, Wakili Mheshimiwa Kagushia. Thank you muno. How are you? And thank you for calling me over the weekend. Ndirakumakĩire tondu riu ri. Thank you my dear. Uri kora thina ura twekorete kure Kenyona. Ngai na inyu ni mwarathitwo. Twarathitwo na mĩcinga. Oh, sorry. Na ngari ya Jamblek ĩkĩrathwo. Oh, sorry. Sorry. Nĩ Ngai wa mũhonokirie na ngari ya mũndũ gwĩtwo MP wa kũrĩa Munyaka wa kũrĩa Machakos. Maũndũ macio marathi na mbere Murang'a. Itũngĩra njũru tondu na nĩ maguta. Maraikirie tia gas maguta-inĩ. Iyo nĩ ta nduthuki. Iyo nĩ nduthuki. Na no ĩtũme betũrũ ĩnyite maguta. Na nĩ ũru. Mũndũ ranjĩra ngwĩre mwanake wĩtagwo Wambũgũ ranjĩra ngwĩre ndũkenderio guoya Murang'a ti ya mũndũ. Nĩ gwitũ. No kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ kũrĩ na maũndũ macio marathi na mbere ma Gunism. Unfortunately nĩ kũratuĩka maũndũ maya maragĩkwo nĩ andũ arĩa macagũrĩtwo na makahũthĩra borithi. Makahũthĩra borithi. Which is very sad. Na nĩ ũkuona rĩrĩa twarĩ kũrĩa Kenyona. Andũ nĩ meciragia nĩ gwĩtua atĩ tũretua. Kũrĩ andũ maugaga atĩ nĩ inyuĩ mũrebangĩire. Rĩu we nĩ ũrebangĩire. How do I kill kids? How? Tarĩrĩngĩ, I've been in this job for 16 years. So nĩ wega athikĩrĩria tũma understand ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kwĩna andũ moete ũhoro wa Gunism kũhũthĩra mĩkora ya kũgeria kũdestabilize andũ arĩa angĩ, makarehe mĩkora, na maita maingĩ mĩkora ĩno ĩrakorwo ĩrĩ borithi. Nĩ gũkĩrĩ na mũndũ ũragĩtuĩka akĩrĩ na hinya mũno kũrĩa Murang'a atĩ nĩ arahota gũcamoni borithi, igekĩra nguo cia raia, igoka na tear gas, igoka na mĩcinga, igoka na mahiga, tondũ nĩ ũgĩte na hinya mũno, wacagũrirwo, no thikũ ciaku no ndare. Ngai eti mũndũ. Thikũ ciaku no ndare. No twage kwĩrĩhĩria. Tũtingĩrĩhĩria. No twage gũkũbangĩra. No tũtingĩbanga ica. Oi ica. Tondũ ũrĩa Ngai kana ũrĩa tũreretwo tũtireretwo tũrĩ andũ a gũita thakame. No ũkĩmenyage thakame ya mũndũ ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Maũndũ marĩa mothe ũreka marĩrĩhĩrwo oro gũkũ thĩ. Na twana tũu twaumire kũu magego-inĩ gũkũ Enemoth ĩno twaku tũkĩrĩa na tũkanyua. Na cokeria Ngai ngatho mũno. Ũmenyage atĩ wathe ũrĩhagĩrwo rothe. Amen. Na gũtirĩ ũndũ ũkarĩhĩrwo hitho-inĩ. Yes. Othe ũkarĩhĩrwo andũ makĩonaga. Kĩng'ang'a-inĩ. Na tiguo atĩ nĩtũrahoera mũndũ ũru. No, these are the facts of life. Gĩthũngũ kiugaga him who kills by sword dies by the sword. Oh yes. So o maũndũ marĩa ũreka nĩguo mũthenya ũmwe nawe no ũrĩka atĩa? Ũrĩcokererwo. Ũrĩcokererwo nĩ maũndũ macio. Yes. No tuge no tũrie na gĩtĩo kĩnene mũno mĩtugo ethire. Andũ nĩ matige mĩtugo ya kuorganize Gunism. Tondũ no nĩ mũthenya wa ira mũndũ abangĩtwo wa kambĩ ya andũ arĩa tũracindana nao kũrĩa mbere agokwo kanitha-inĩ na kahiũ. Ngai, serious? Nĩguo. Haiya. Na aroka nĩgetha attack atongoria arĩa angĩ. Oh no. Na agaicoka akĩnyitwo gakĩrutwo nja.
na undu ucio ni undu wa kumakania muno ati andu ni marenda kuhuthira ari angi na njira itagireire anake borithi ndamwira mutige kuhuthira na njira itagireire thirikari no ya Ruto ni kugwa na ni kuma na ni turamiruta mwaka wa 2027 thigari icio ciothe irahuthirwo mutigecirie ati mbica cianyu itire ho mutigecirie mareto manyu matiramenywo mundu othoreka mitugo ire tagireire ona aria matwikire uguo ni twarutire mbica na igigitwarana na CCTV maundu macio mothe ni maramenyeka na mundu amenye no ari kuwa mutharaba wake muthenya umwe ni muronira riria Raila arakuire arahuragirwo thariutie ni borithi aria maturite mamugiete miaka yothe aria mendaga kumuraga na guku na mwana wake koguo gwenda kwira mundu othe ureka mitugo iyo wi mwanake wi muborithi utigane na maundu macio no tiga gutumwo ni andu a siasa na guku ni bururi tu ni uri democracy tondu mundu wa siasa ari gwake mucii agikwirorera social media ini kana TV ni uroreka no we niwe hatari-ini koguo gwenda kuona andu aitu ndimere andu ni matiga kuingira mitugo-ini iyo. Thank you wakiri bro mashwara nawe ugeithanie na unfortunately ona tukandikigeithanie ndamba kwaria ciaku cia weekend acio mareka uguo ri tondu kungituthuka ndi guthura mundu umwe tige umwe ri igutige tondu wi muborithi ona mangiagithiririo hau ona meguthirirwo hau tondu mwaki ungiacomokire hau ungiakinyire tauni na ona ningi umago iguru ukagwira andu no riu nigetha ngeithanie nigwenda kuga ni dauma kuria mbere na dauma mbere nigetha njoke show ino thengio ni gitio kiu nigetha witikie ni twitikitie show ino itu na njira nene thengio ni gututia thank you daria na our people's deputy president Rigathi wa Gachagua athie Narok na ni twaria nake ndamwira anjitikirie ni mathaa meri hanyuke Nairobi njoke nigetha twariria thikiriria itu njoke mbere nigetha twina mbere na gutindika giti kiu njiri athikiriria itu ati giti kiu twina kiona ni tukuona na ni tukugitira nyegia kura itikaiyo joke juge nie ngirikania na horo cio wa mbere muthenya wa Thursday muthenya wa Friday gakorwo kuria muhito tondu tugakorwo tukiambiriria waki wa a new block ya classrooms na dining hall thiini wa muhito primary cia milioni 8 koguo andu a muhito tugakorwo twina mucemanio wa maendeleo tondu nuramenya nie hindi ciothe ona ingiri kuragwo the ndirathie East West Home is the best jokago haria mukuru-ini kuruta wira well done wakiri na ndagike mutondu mathama wa ngui wa Ndirangu ni makinyite ndira kuigwa kameme gaku pole sana pole gaidi nyingi muno ni ndumetwo ni andu kuria Githunguri na Kiambu ningoretwo ngicera ngahe program ya baseball turageria ku promote na joke juge pole sana ndio ni goladire Murang'a we are live Marafa Western Kenya is very unfortunate aikolo kuria andu mareciria megucindana ni undu wa kuhurana na juge ni ndatumirwo gaidi ni madam witagwo Esther Ngule no akuria Marafa ni agusite baba wao ugandi ko Wednesday kuria mukinyiga tundu South njithire ngugeirie muno na pole sana kwe ni undu wa gwitigwo ni baba wao ngai amuige kundu handu hega heriri na turari kuria ndiraromira kuria Ngoigwa PCA na ndiro ndimugeithie muno ni mutungatiri witagwo Referenda Akimani na he madam wa JPRC na ketagwo Evangeline Muiruri manjirire ndimugeithie na ngikiuge ni tugukiruta wira na tukiuge tutigera bũrũri ucoke haria wari hindi ya Moi. It was very unfortunate we lost so many people na kwina impunity akiruba yukita East Africa na ndiroria andu particular agency na andu goodwill tugerie kunyitana tondu uria gurathie Kenya niguo turona kuria Tanzania niguo gurathie kuria Uganda tumenagirira no January. It's very unfortunate tondu tumete kuraihu muno na tutigera gucoka na kuu. Asante sana ona ukihenaga pore ni gwenda kuhe murata ugwitwo Honorable Jeff Mathai arajira mamuonia hurukite ni arahurukire ira pole sana Jeff ni gutigwo ni yo mam na arajira mathiko ni muthenya wa Monday the 1st of December kuria Narok East Kajonga. Pole sana Jeff Mathai na riothe marashakaya tukamahe pole citu ngai ekaga wendi wake mahuruke thayo tukurugitha na tugucokereria na wakiri ni makwamba makirore kiuria gitu kia mbere kigie maoni mao megie the third state of the nation address ni tukuigunda kuigwa maoni manyu megie economy and agriculture maundu maria his excellency the president aririe maundu megie education increase access to education energy generating additional 10,000 megawatts of energy at in the next 7 years. Our transport and logistics duo of at least 28 kilometers of road in the next 10 years. Nitoko igwa na maundu maria akiendekire ambitions cia big four agenda. What's your take Shege the third state of the nation muthenya wa Thursday
na icio nĩ ciũria imwe cia iria njũrĩtio nĩ producer wakwa Abu Ekore Ruare. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Karinda kuma rĩrĩa athurirwo ndarĩ oka mbere aracoka arathiũrũka na theremende thwiti akiheaga atimia na athuri ati mathure muthende. Ithe ti kwagira andũ gĩtĩo. Oda ya kwanza executive ni kutoa mambo ya SHA na kurudisha NHIF na linda mama. Sheria sio ya watu wa opposition peke yao, sheria ni ya sisi wote. Watii sheria pia na sisi tutii sheria. Wakipiga tear gas panguza maji alafu rudi ukapige kura. Mtafanya hivyo? Oma uigĩrĩrĩku no shaba. Muingi kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtarĩria kwaga mwĩhoko na itanya rĩa gũkinya bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ gĩa bũrũri wa Singapore, na thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhũra njeki arĩmi a iria kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ iranĩire gũthiĩ na mbere na gũthondeka mĩtaratara ya kũhũra njeki arĩmi a ng'ombe cia iria itanya-inĩ rĩa kuongerera mũigana, kũmatia o hamwe na kwambatĩria thogora wa iria. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha ahinyĩrĩirie arĩmi gwĩtĩkĩra kũhũthĩra na kũhĩmbĩria ũthundũri wa kĩrĩu nĩguo kũhũthia ũrĩmi wao nĩgetha mahote kũgĩa na umithio mũnene. Mwandĩki witũ wa mohoro Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ waratarĩria. Hindi ya gũtiriha kĩgomano kĩa mathomo na monanio ma ũrĩmi kĩa thoko igĩrĩ mwena wa Olkalau, thirikari ya kaunti nĩ ĩtũgĩrĩtie arĩmi nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria kwa wĩingĩ nĩgetha mathome maũndũ ngũrani marĩa makũmateithia kũgacĩrithia ũrĩmi na kũhũrana na moritũ ngũrani. Mtu yeyote ambaye ni mkulima wa maziwa na unataka kuendelea na unataka kupata faida, tujue ya kwamba ni lazima tuweze kupata animal feed. And I know that is a big problem. Gavana Kĩarie Badirisha atarĩirie wĩhotori na mĩtaratara ĩrĩa thirikari ya kaunti yarĩire nĩguo kũhũra njeki arĩmi. Sisi kama serikali tuko tayari. Sasa tumeanza kuongea na mwenyekiti hapa pamoja na waziri. Tuone hii mashini iko hapa. Kwa dakika seconds ina convert napier grass inaifanya kuwa fodder ambayo inaweza kaa 2 years. David Kanyoni mũikarĩrĩ wa ndĩri ya Olkalau atarĩirie na kuga thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire arĩmi nĩ wagi wa irio kũrĩa orĩtie thirikari ya kaunti gũteithia ndĩri itiganĩte kũgũra macini cia kĩrĩu cia gũthondeka irio. Kwa address issues cia farmers ya itũ makĩria oro wĩgiĩ irio cia ng'ombe. Hau nĩho thĩna ũkomete. Na karia gaitũ no kongerereke tũngĩonia arĩmi aya ũrĩa mekũrĩma kĩrĩmo kĩega na mahande irio njega irio cingĩhota gũteithia ng'ombe. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawĩra. Ciĩko cia ngukumio o ũndũ ũmwe na gũthingitha kwa motungata honge-inĩ itiganĩte cia thirikari nĩ itũmi iria icũngĩrĩirie namba nene ya Akenya kuga atĩ bũrũri ndũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwandĩki witũ wa mohoro Kirinyaga Richard Mugo nake nĩ waratarĩria. Kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kĩa gũkũria bũrũri wa Kenya nĩguo korwo gĩkĩro kĩmwe na mabũrũri arĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ nĩgĩũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ Akenya makiuga ungumania nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo wĩ mũhĩnga mũnene we ũkũria wa bũrũri ũyũ. Niĩ njĩtagwo mũciri wa Karũri, gũtirĩ kũgiũka bũrũri witũ wa Kenya ũbane ta Singapore tondũ okorwo nĩ corruption ĩrĩ igũrũ mũno, gũtirĩ kũgiũka bũrũri witũ ũbane ta Singapore tondũ kũrĩa Singapore gũtikoragwo na corruption ta gũkũ gwitũ. Ungumania nĩguo wĩ igũrũ mũno, bũrũri no ukure na bũrũri ũyũ wĩna mbeca magoti nĩ marutagwo nĩ aruti a wĩra a Kenya, no mĩkora nĩ mĩingĩ gũkĩra andũ arĩa maratungata aikari a Kenya. Corruption yo igũrũ mũno. Akenya matarĩria na kũthingitha kwa bonge itiganĩte bũrũri-inĩ ta ũrĩmi na ũrigitani nĩ maũndũ maronania bũrũri wa Kenya ũkũthio na mbere na gwĩkururia we ũkũria. Kwa marĩtwa makwa nĩ Anthony Mwangi Maina kuma gũkũ Kirinyaga Nyangati. President ũguo aratarĩria bũrũri witũ wa Kenya no ũikare ta Singapore, ũtingĩikara ta Singapore, ũgima wa mwĩrĩ wĩ
thi utingitwika ta Singapore andu akirinyaga mena misere yao erothito kahua karona raithi ona ninge kwaga kubinga kwa iriko iria akenya meragirwa bindi ya campaign ni undu ucio ngiririe andu maingi kwaga mwiboko na utongoria wa bururi njitagwo Reverend Peter Muhoro wa kanitha wa Pefa guku Kagio Kirinyaga County tukirora uguo ta kanitha turona kuringana na uria maundu marathie thiini wa bururi witu ni gwakorwo kwina ciiraniro nyingi no ni urakora maundu maingi matirekeka kugikiri ugu akenya maugite ikinya ria mbere ria kuonania bururi ni urakura na njira iria yagirire ni kugacirithia mbara ya kungethanira na ciiko cia ungumania atongoria itu no matigani na corruption kana wikiro watho ati mundu anjitwo na corruption ireta mabururi mangiri agekiro kinyonga no wikiro watho tocio no korwo gutire watho tocio thiini wa bururi witu ri gutire gwika bururi witu ubane ta Singapore no thie na mbere na mathina macio inamo koguo ithe ni turenda kuwanji na kuga atiriri reke maundu mekike kundu guothe maundu mathie magikikaga riu ni ihoya ritu o tukihoyaga nigetha maundu magire thiini wa bururi witu wa Kenya ngiribotera kameme kayo ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo nĩ ngatho Richard Mugo mũmbunge wa gĩcigo kĩa Embakasi ya Gatagate Benjamin Gathirũ ũrĩa wĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Major Donk nĩakomithitie mĩnyamaro ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio a Kenya ateti na atongoria arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia. Mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Gĩcuka Morgan wa Gachara nĩwe ũratarĩria. Kuringana na mũmbunge wa itena rĩake rĩaugĩte atĩ ũhuria ndaka ũrĩa ũkoretwo ũkĩerekerio ing'ang'a-inĩ cia andũ na atongoria arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩagarara ihoto cia Kenya iria itaũrĩtwo gatiba-inĩ ya bũrũri akiongerera atĩ wĩyathi wa Kenya wa kũgomana na kwĩyaria ndũbatiĩ gũthinekanio nĩ hinya o wothe. Nyambe ngũmithie ũhoro ũcio ũrĩa harĩa Mũrang'a Muthoni wa Kĩrumba na kameme yake mathiĩte na harĩa kwarĩria Gĩkũyũ mao magikenagia andu na nyimbo ciao ugacoka ugakora ni undu wa siasa ni kuri andu borithi irahuthika na mbica ciao ni ndute irahuthirwo guthie guikia tear gas fetro-ini haria kameme irari na igongona andu acio nginya thaa ici matire maranyitwo aria maraikirio tear gas na maramenyeka ni ariku no tear gas iyo umenye korwo ni irahitanirie fetro iyo iripuke makiria ma andu 5,000 ni mangirakuire no nginyagia thaa ici tondu munene wa borithi ndaramenya uria areka na kana already ni matuikire compromised tuika Gĩkũyũ nikio kiagio ni gutuika megiririo nikio kiratuma wone ni mendaga gucinde marenda kumacine na maraikagia tear gas menda gukua makuire na koguo ni twetane ukirego Major Don kiuria uraragia ri itura-ini ria Kayole hindi ya igongona ria mwanya ria kurekereria makiria ma ciumĩri 300 iria cireketie kuruĩra moko-inĩ ma athuri a kĩama augĩte atĩ o ta atongoria arĩa makoretwo makĩng'ethera thirikari gũtirĩ hĩndĩ megũtuĩka gwĩtĩkĩra kũguoyohio nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya kĩũteti akiongerera atĩ arĩa makoretwo magĩtabania ũhuria ndaka ũcio mũthenya wao wa ũru no ũrĩtuĩka wa kũmakinyĩra. Yakwa nĩ kũrĩ President William Ruto tumwĩre William Ruto bũrũri ũyũ we nĩwe wĩna rũhiũ rũu wĩna ruo waremwo nĩ kũrũgamĩrĩra na kũbuata katiba mũrigo ũyũ no ũgakua na no nginya tũgagũtindĩkĩrĩria ũkue tiga hau 2007 gwathiagwo Hague amathire Hague magĩcoka rita rĩrĩ angĩkorwo nĩ kũraga mekũraga andũ ĩyo Hague no tũgatindĩka na tũgatindĩka nginya mohona magagũthiĩ Hague tondũ thirikari nĩwe gũcenjia no magacokia. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri a kĩama kĩa makaũntĩ-inĩ ya Nairobi Mũgwe wa Wanjũgĩ aragĩire na ihinda rĩa gũtara ateti na atongoria metheme ũteti wa rũmena na ngayũkano na ithenya-inĩ rĩu mekĩrĩre makĩria gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri. Thirikari ĩrĩa yothe ĩ gĩtĩ-inĩ nĩ heagwo gĩtĩo nayo gĩtĩo nĩ maita merĩ ũkiumagara no gĩcoka onao matũhe amaheane itĩo matũmĩre katiba twarie na katiba matwathe na katiba na o mũndũ nĩ arĩ mawoni make na no tũkorwo tũtekwaria rĩmwe nawe Gachara na ũrĩa ũngĩ no tũngĩkĩingĩha ithuĩ tũkuona njĩra. Gũkũ nĩ Gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Nĩ ngatho Mwaganu wa Gachara. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya kameme kayo ka ni nona Wangũi wa Ndirangũ na braces
Niwona uria aratheka. Ndirakuigua. Mohoro maria maratukinya ithori. Na breast. Meja donku ni araririo. Hey. Kameme Kayoka mwingine nijitagwa Baby Top. A very good afternoon. Yes, na nigeto chef gathe mathe tima star. Wakili wako hapa tukiendelea. Wakili Harrison Kenya Junior kunegenete muno. Ate athikiririe ni maranegena show ni iracererwo na ndirona ndari arakinya. Na ithuĩ tukoragwo tũnĩkĩte indo akoragwo tukiria mucenetha tukiria muhahe guku wakili. No ndĩreciria ũrĩa mũndũ arauma kũraihu noguo akinyaga narua. Tonye kũndũ ma mbere na nĩngũkinyĩte gũkũ na kiuma igoti-inĩ na ndari arakinya. Na nuthu rĩ. Amai. Ke tuhutie biru imwe nigetha tuthie kiũria-inĩ gĩkĩ gĩa State of the Nation immediately. Total. Yes, Total Energies. Ene maratumenyithia mena promotion iretwo Rubia Beba promotion. Ene rathie na mbere kinyurine ogyo the gia Total hakuhi nawe. Wona wakinya kuu watu weka service gari yaku na wiro wa Rubia engine oil. Wona wagura lita 5 cia Rubia engine oil ukongererwo lita ege emwe ogwo free. Watu weka gari yaku service, we stock iswedagia wiro, thie kuria gwa Total Energies ugure wiro wa Rubia engine oil. Wiro mwega na wagikiro kia iguru na oho ukenere offer eri rathie na mbere. Gatano mweri 28 November, that is on Friday. Tugakorwo turorete kuria gugwitwo kundu gugwitwo Rongai na matora maria marigiceirie ku ni kuri ginya ma university metagwo kina Catholic Multimedia Nazareth. Yes. Kiseria Ngong Kware kundu twathia kuria nyama gweta gwatia ore kasasi ore another one ona baridi henege mutari muragweta ore polos. Yes, when I was a young girl, ndatwaragwo nĩ kĩrũmba wa Konoike. Rĩu kũu wothe gakima kautura karia na kabagara. Yes. Raha Premium Kavagara Original. Motu mwega wa ngima. Tugakorwo twĩ harĩa Masai Mall. Yes, au jana hotoka hama. Nĩrahona tondũ ndirahona wega. Ndĩrĩ hoi. No nĩ njũĩ nĩ rũngai katakate. Katakate. Na ũkienda nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Quickmart. He gũkũ stage mbere biũ. Na gũkũ nĩ kũrĩ Naivas. Andũ agataka. Kwĩna Mamoro kũu. Yes, aeriki ndĩrata kũu. Tugakorwo twĩ kũu God willing tũkũrehere mwĩhaki. Igua thekaga. Tukurehere Samido menye ndari kiongo kiega. Tucoke tukurehere DJ Tipu the one and the two. Tukurehere nikena Jesse Mwekwa. Karai Komasa. Stacy Kayuku Nironga. Akimuko wengi. Tukurehere Sauti Derora. Sauti Derora. Wapi? Ya Murima. Tucoke tukurehere Like a lion. The sleeping lion. Muhiuria wa njuĩrĩ woma. Ngiria njĩra atĩ ndigaticwo ngahonoka ngamwĩra wona lioness ĩkirĩte rĩ ndũgecirie nĩ kurĩrwo. Wewe rĩu kaĩ tũgagĩkorwo twĩ kũndũ kũrĩkũ? Twakorwo twĩ Rongai. Nĩ ũndũ wa Joy Millers Limited. In the meantime, Ebuji Street na Kaugalae ya Kavaigara. Hau nĩ hega. Hau hakĩrĩ hega biũ baby T. Hena mũndũ ũretwo Mkopa Kopa. To thimũ tu ũkoragwo nayo, ũkoragwo na mweke wa kũheo loan, ũkandandũra biacara yaku, na oho ũkaheo kava ya thibitarĩ gũkũhotithia kwamũkĩra ũrigiti. Na to ũguo tu, ũkagĩa na kava ya thimũ na data bundles cia gũkũhotithia gũikara online. Ũrabatara o kũrĩha marĩhi maku ma M-Kopa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmenya maingĩ, nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbogwomen na MC Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Lea Premium nĩ mũtu ũrakũhe mũcamo ũtangĩtigithia, mũcamo ũgũtiga family yaku ĩkenete ona nginyagia we wendete kũruga. Lea Premium nĩ mũtu ũthĩĩtwo na ũbacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakena na ngima ĩna cama, mandathi na cabaci njororo. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩruga irio ũngĩkenera na mũtu wa Lea Premium, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka.
Mudureto Mpepe. Ndira githe tuga mkopa. Ateta githurai, ateta githurai nyinyi achaneni na life yangu. Nani akora? Gai. Gaithe ka Mpepe. No andu mena depression ni shida no iria andu mathecirwo. Wameta ke AstraZeneca. Wakiri ni twari akafagara. Na nä å ranjärä nguo nä andå acio na nä andå meruta nginya wä ra wa charity na Ngai enda ona inyuä må gä tå tå me ngeithi kå rä a rå Ngai. Yes, on Friday. Tuge Monday nä twatå må ngeithi. Tuesday ndikwenda ngeithi cia Archbishop amenikosea sana. What's happening? What's wrong? Nä kä eka? Nä ingä akwä ra rä ta kana tha ici. Njä ra tha ici tondå ngatå kå na ihinda rä gä to maingä ra ndereti nä Archbishop tå kiuma rä akaikarithie go Tuesday. On Tuesday. Kandi må rika å taraigua wega tå kä inå ka. Githä ndigakorwo kå Tuesday. Ngä må ri nä kä? Ni ndirathi semina ruraya ngimori nyonie ticket akinyonia no ni arahitha haha iguru ndirona wega nie ta makandironire Archbishop ngemi cia Dubai ngemi ma ate Syria asirika ke mangeyo ko uwe ni ndimwonire next to summit auga nä ndamå ngeithi cia baby top itana kä må tå ma ngeithi na aranjä semina nä ingä ramwä rä te mena mbågua ä rimbå nä å horo å cio nä å makä tie ona gå tirå ndå å makä tie weekend ta horo wa Archbishop JJ ndareciragia mbica nä ikuma na video ndå TikTok matä rä itherå arekondetwo mararengire kira kitu rä u njetereire agoka ngukira ta karimå andä mwä ra Archbishop nä twaku miss in 1 2 3 urarä kå anjä re ndä rarä treatment India. Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School muciari nä wega å menye atä curriculum ya CBE is anchored on a theoretical framework ta social constructivism theory ya Vygotsky iria emphasizaga ati learning is a social process where learners build understanding through collaboration and interaction with others. To achieve such a collaboration and interaction, Goko Lizzie Wanyoike Preparatory School, our class size is 25 learners. We also ensure our teachers transition from being information providers to facilitators of learning. Our school transport eoparetaga ruti ta Ruiru, Matangi, Mugutha, Daycare na Okrats, Eastern Bypass, Juja o hamwe na Juja Farm, Goigwa, Thika Town na area iria irigicĩirie Thika Town, Thigiri Estate na Thika Greens na matura mangĩ maingĩ. January admissions nĩ irathiĩ na mbere. Tucerere Lizzie Wanyoike Preparatory School thutha wa NIBS Technical College kana ũtũhũrĩre thimũ 0113228064. Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Njũgũna nĩ kĩwe thikĩro ũũ waciũrika ndĩrakĩmenya ng'ombe ici ciakwa nĩ kĩ ciĩkĩte citiraruta iria ona kĩ atĩrĩrĩ ngũrie ũcihe cumbĩ ũrĩkũ tareke nyone haha nĩho thĩna waku ũrĩ nĩguo nĩ cumbĩ ũrĩkũ we nawe waga kũgũra cumbĩ wa Vito maziwa nĩkĩ na nĩguo ũteithagia ng'ombe cikongerera iria cigetia nduma na ihenya cigetiria mĩrimũ ĩyo na ikanyoroka ĩti mbeca kwaga ngagũraga o macumbĩ marĩa ndakorerera reke ngwĩre niĩ kuma ndamenya thiri ya cumbĩ wa Vito ndaugire ndigate mbeca ciakwa rĩngĩ ngĩgũra macumbĩ matarĩ na kũrĩa marĩ tũmĩra cumbĩ wa Vito Animal Health ũgacĩrithia ũrĩmi wa ng'ombe ciaku cia iria. Cumbĩ wa Vito wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria ingĩra rũrenda-inĩ www.vito.co.ke kana ũhũre 0791 610 000. nĩ thaa thita na ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product. Pwani oil. Wakiri Harrison nĩ akinyĩte nĩ tũgũ-recap ũrĩa tũgũkĩmũcambĩtie kidogo no mbere ĩyo Jamii Pishori Rice maratwĩra atĩa? Yes, Jamii Pure Pishori Rice maratwĩra mena offer ũtangĩtigithia ĩrĩa ĩrahanĩka thĩinĩ wa supermarket ciothe cia Naivas. Ingĩra Naivas ũmũthĩ ũthiĩ harĩa stand-inĩ ya mĩcere woe mũcere wa Jamii Pure Pishori Rice.
Thank you. Wakiri Harrison ya kugeithania no mbere yo wakiri ati urauga mwanake ndorenda atigwo uyu. Ndio turauga atiriri wa mbere ngemi cia Dubai ingithie na mbere ati utari kuo. Icio no ngemi bado nie njonaga tari we wetagwo ngemi. Yona atangemi tagi riu ri ningiri ndeciria ni ndirarugamirwo ni Archbishop JJ no akigwa ni turagithii ruraya na JJ ni gutwihithira aratwihithira no mwire JJ nderega kungeithia kuhindia ngeithangagia muno na mundu ugitwo ti master ndagagitigagwo ti master ona ni gwendaga ndikana ni akona passport ni akoheana hana aragia ma na ni ndoiga 100% ndagagutigwo Stacy ona kebeti no iganire no wega thiete na kuwa Stacy ndagakinyetie miaka ya passport acha ni gwithitura muthuri uyu naugaga ni mari thina wa nyamu itagwo atia winter notification heana kameme-ini notification no mundeithie mwima wa hakiri notification iriku ino mundu aheagwo aciarwo niyo ina thina kana ni ya death ya muthe ni ru ni ititwaranaga maritwa uria muthe etagwo na uria gibande yake kihana ri maitwa maitu matitwaranaga aturaga rugano ruu na ni kaundu kanini mwaka mugima o wa muthe ndiragicenjirie ritwa ajenjirie ritwa na thiko igere no we na we yaku ti ukiurora akiura Stacy na kore na we na mawakili matatu haha koguo no kuga ona mundu gwitwa matangi ni acenjirie ritwa ona Mike Sonko ona kabando so it's very easy Stacy ni karendwo muno ruraya no na konderona riu thina haria kangiukira kakwenda gacete na kuthikorio mundu ambaga kurio are you married no have a child no kono gaka gathi go spike gaka gathi kwikirira athungu mucere gathi kuhika serious ni kuturathie next ndeigwite kwina UK gacoka ngaigua kwina Atlanta kwina kuria gwa Sugar Shambi Dallas na kwina Canada It's a full house. Canada ndo ukiamba gweterera hewe githire tondu ni July ni next year turenda majie kubanga ndo ni aruti wira 24 hours matithikageria muno majie kumenya tutakuwa Canada tha ici ungituika ihiga ria cumbi ta mutumia wa Loti ni kuri muno tha ici utirakinyeka no seriously yes kuri andu marauga ati ni maragwitigirire muno ati ona wahurwo na tear gas ndunenyenya hari urari ati uracokirie mucemano urathi na mbere andu marauga ati mekwenda roho juu tawe in fact andu marago compare na Tembea na wa Munyoro ati na Tembea rithathi rahurirwo ri ngari iguru na ndarenyenyaga riu ingiki araciruraga uguo kura irahurwo ni ndiramuonire ati muthigari wake ni urarungire aramucokania iguru ya ngari aramukinyiriria ngari ni araingira ngari thiini ni mutino muru ndirari na mubothiri wa kunjira ura no ningi ndirakiugaga ndakiura na ciana cikiri hana ni ciukire ri na atumia ni mokire ri na thuri ni mokire ri ucio niguo witagwo tongoria Kenyans really admire your courage and your boldness. Glory be to God. Na kataraugaga ati hena mundu ni Simon hena mundu urakwenda kia hinya na mundu ucio riu ahuthirite riu njira ciothe Simon ne moru aroigire ati nie gutire mundu ungikorwo na anginjikiria tia gas ati tonde mukuru ona ni ndiraruithirie kimwana giakwa ati ndenya kinyua ati ni Stacy karokete ati guthukio thio ati niko karokete na gatirari kuaga Stacy no kuragituika mubangi wa maundu ma mothe ti mundu rume oi koguo ti ngonyenda agora na timanga badala ya kahora akona bia cia gazi tia gas ne ya pesa cia Wanjiku no riri kuhuthira tia gas how na ni investor ukite Muranga fuel petro sure twale kule Kenya ndamwirire thigari ciakuite mahigana ciondo muthigari anyitete mahigana kiondo mwena uyu na pisto mwena uyu ungi mahiga mathira kiondo gigaikio ngari-ini gikarehwo kingi cia kuhura ngari cia na niguo ndi muteteri borithi ta riu he mutumia muthuri undakaririe muno haha muthaiga ino ni starehe na itongoragio ni mundu gwitwo Letin bathi ino urona haha na ndimihurire kabisa ni lofa
lofa KDT ndenda kuona namba ĩno KDT tondũ nĩ njona wakiri Harrison akĩgeithanagia nĩ mũndũ nĩ ambassador tiga kũmĩgweta tondũ nĩ tũngĩamĩgweta nĩ kire ũru watho wa data protection nĩ ũkũgirĩtie ĩno kĩrĩa KDT ona hena ihĩtia nĩ ũramatetera mũno no nĩ rofa ti gũtetera mũndũ ũrĩa mekire rĩ mutumia wa traffic akarũgamĩte haha banga-inĩ mahingũre jam negetha aya a Kiambu Road magakĩingĩra ũrĩa kĩhingagwo na Thika Road gakĩingĩrwo ĩno mũndũ ũyũ ndereva conductor ahuririe mũthigari ngũbia na mĩhũrithia thi that's why I need to shift this person. That's an offense. That's an offense. Oyo ndirona ekeretwo fengo eno lofa KDT 349G. Ari munanu atia ena fengo ndrona. Na nĩ tondũ nĩ nyendete borithi mũno na nĩ ndĩarataingĩ mũno borithi. Ndaigua ũru mũno nginya ndarũgama. Ona rĩu hau nĩ ihĩtia rĩa conductor kana mũndũ ũcio gũcuhĩrĩire. No ndereva ndarĩ na ihĩtia. Ũrĩa wĩna ihĩtia rĩu hau nĩ ũcio. Atĩ tondũ ate arahingũra Kiambu Road na ndarahingũra Thika Road kaĩ no ũtarĩ na gwa kũroka. Imagine mamograbire ngũbia that traffic woman mana nĩguo andũ acio mauragĩrwo hau nginya rĩmwe nĩ ndĩmaheaga mako nĩ ndĩmaheaga nginya maburi manda mana maũndũ kwĩna kĩndũ gĩretwo mental health kũrĩa andũ amwe me barabara akĩmarorire amwe nĩ drugs na kũhũthĩra substance abuse kũu nĩ tũkũrĩkĩrwo akinya andũ arĩa marandĩkwo tũkamenya nĩ andũ a mũthemba na nĩguo nyendete matereba na nĩguo nyendete makonda but this one not one out. Yeah. Na you know in these cases no ginya twakirugama na thigari ona ithuĩ tondu nĩ marutaga wĩra mwega. Oh yes. They are our brothers, they are our sisters, tindaga nao nĩ andũ a bata. Na ithuĩ nĩ tũkwenda kwĩra Kanja. Kanja nĩ mũrata witũ. Mũrata wakwa. Onake nĩ agitĩre. Na nĩ wakũrĩa kwa nyũrũware. Na nĩ mũthuri mwega. Nĩ mũthuri mwega ti mũthuri mũgĩrũkani hamwe. Na ndimwethaga ngamwaga. Ona ũtuĩka tũmaũndũ twakwa tũingĩ ndakĩhingagia nĩ ndimwethaga ngamwaga na nĩ ngĩetereire gũkĩigua nĩ amatũtũmanĩire no mũndũ ũgwĩtwo Kanja rĩ nĩ egũbatara gũtũteithĩrĩria gũcokia professionalism nĩ atige gũkira at the face of impunity ya borithi tondũ bona Kanja wona wakira mũthenya ũmwe wa mĩthenya onawe harĩ ũndũ ũgacokia tamaka tondũ eko borithi nĩo marahũthĩrwo gwĩka mĩtugo we ũrareka kuga borithi makorwo marĩ professional nĩkĩ na ithuĩ rĩrĩa ma intimidatewo nĩ tũrauga borithi ti agũserve mũndũ wa siasa borithi ti akagucia atĩ gũtigatĩre nĩ meuka kũgitĩra interest ciakwa borithi nĩ ya mũndũ wothe tondũ mũndũ wothe nĩ mũrĩhi wa igoti we wandĩkĩtwo nĩ mũborithi na wandĩkĩtwo nĩ igoti rĩa mũruti wa igoti mũ Kenya mũborithi no arĩhagwo nocio na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtararuta mbeca icio kana ũraruta ũrĩ politician kana ũraruta ũrĩ pastor kana ũraruta ũrĩ wa kĩrũmba any person nĩ araruta mbeca cia kũrĩha mũborithi koguo mũborithi aratũgitĩra tũrĩ ithuothe kana nĩ wĩ wa thirikari kana ndũrĩ wa thirikari so we cannot allow impunity. Na wakiri Harrison andũ itũ nĩ maratũreti down mũno na niĩ nĩ ndetagĩra borithi mũno na ngatetera matatũ na boda na andũ othe tondũ ndutagĩra andũ othe wĩra ndirĩ favorite atĩ ndiendete borithi nĩ ndetagĩra no nyũmba itũ nĩ tũrathiĩ ũguo tũkahĩtia mũno arĩa matũmĩtwo matũnũhe nĩ maraigua ũrĩa ndĩroiga ũyũ ũkuthure mũthigari ngũbia yangĩgũire bara na ngari irathiĩ gũthiĩ you know she was like oh my god how can you do that you know a traffic police ne witũ aretwo Alex Ng'ang'a Njoroge how do you do that surely impunity koguo we wĩkire ũguo Alex Ng'ang'a wa Lofa matatũ cia Lofa we ndũrĩ na discipline na ũgĩtĩe to borithi hata heshimu tu wanawake mama ametoka hapo kutoka 5 anafanya kazi yake sisi tuko na haraka Kiambu Road Thika Road wako na haraka kila mtu wako na haraka andũ nĩ matĩane geithani tũthiĩ na mbere please. Thegio mũno mũthikĩrĩria nĩ gũtũnyita mbaru nyuma na igoti tuma kũrĩa igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko twahotana cira ũrĩa wa digital health ũrĩa twathire kũrũgamia SHA na SHI na andũ icio tondu itiarũmĩrĩire mũtaratara wa katiba kana waki wa watho ũrĩa wambĩkĩtwo mĩtaratara ĩyo yarĩkia gũtagararwo igoti rĩa High Court Constitutional Court nĩrĩaugire mawatho mau magĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio no thirikari nĩ yacokire kĩ-appeal magĩthiĩ makĩheo stay ya kũrũgamia nĩgetha tũiguo appeal rĩu appeal ĩyo yenyewe nĩ yoimwo ũguo ũmũthĩ
twacoka twerwo okay neke cira utirio turu KPM du madagitari na one manda kuigira cira nikio ndacererwo pole thank you very much na muthikirani handu waruma gukorwo gwiratuthigire kuma Texas, Germania, Gerera, South Africa na kuria bene twi hamwe. Thank you. Na nigikeno muno twacokeria Ngai ngatho. Asante. Tukorwo twi hamwe. Ndiyo kana Dr. Adrian akiumete kuria mbere na mieneo nitugukuigwa ndiyo kana ni mugicemanitie kuria marima. Acha Adrian ndimuoneta handu kuria mbere. Okay, kogwa kirio njira. No mundu ndironire handu ri hari handu ndiratumanire kituo ndiratumanire utuku. Olo bengira tugikaga utuku no nakemenya. Ona ithino tugithiagira rungu. Andu aria ndiratumire kituo fulani kuria kundu wondire ndirakirora ri marathire marakora wa icongwa muci ucio marakorire kimani wa icongwa aranga kiruta wira uria we uratumanite ego ndiramenyire kanyamu gaka ni serious ni kwihithanira kanyamu gaka ni serious kagucia kapatana na Waichongwa nani usiku mbere nyinyi wote ndirathiete kungiri ku ndiratumite andu no campaign kamurage ko tuku shikagwo hindi ciothe hakire gukanani electoral code of conduct atiriri we my friend ugari wari athwa mutige campaign ri athwa we my friend guthi kuria sapa kwa mundu erari kuria sapa ugathi wakora nake unake na era giba ena gadali dani by the seriously how ni ndiramenyire kinyamu giki ni serious niki ni serious no kinyamu ni kiega of course ithu mwena witu ri confident nake the down na murigo na itumbe nao maranjira mwena wao ni very confident akuna they know meko andu acio muvakora mena guo munene muno ni wa wici ithu turamera ko no kiyu ri wanjira polero igati atherite kendige kurikia hau aya no uhoro wa mani ati mari hairo rire to ni maraheanite mbeca nyingi muno andu aya makinyitie milioni 600 kuheana constituency no andu acio ni mareke nguthe to ni ndi kundu kuu gwetagwo mbere ni ndiramakire tondu bururi ucio wa mbere na andu a mbere muthikire ni ke ngwire siasa cia mbere ni cia cenjia forever and ever ni ndiure siasa igacoka gwikwo ni cia kuhuna tondu andu maraheo 1,000 reke mahune anake maratinda barabara uratemani uracemani no matengerete gutengera na bunda matengerete wako job maihurite uguo anake makirina ona ngari urathi wikire hazard kahora ndikarigwo nginya icio ni anake marihe makiuma mucemanio umwe magitengera uri ungi na ni njega igithie thi muno ni matano ni mongerera ikinya igire ni undu wa murakihinga rucio irekereirie mbeca iria itari ndona ni njega tondu no citu tariu ri 2 seconds tutikore state of the nation yes mwanake omwe PA wa our candidate Karish arahurirwo thimu na waziri omwe umete okou aranengerwo 200 maya matatu aroya aroka aramwira na aroya aroka areta mucemanio witu areka mobilization nacio andu acio ni marasto sponsor wana sponsor mpango wa kando magacoka makageria gwetha ma agent maitu makamahe 100 maramanengera na magacirehe mwe no igatutheia gwikira ngari maguta very good anyway reke tucoke uhoro wa third state of the nation na tukwanjiriria na na ni wa alliance maoni maku akiri no kuga na no juge no wichere mundu ucio gwetwo Karis all the best ni join akoretwe akiole akoretwe MCA tamu ithatu aracabaga ya gatatu no kana mundu aracagurwo ni andu mena confidence na juge is very unfortunate go ndegwa muheshimi wa kiuga mbeca ciraheanwo no ndegwa gutina na mbeca cia alimu tari ni ya GSS marorete kugoma tondu mene to nimekuherio contract ni mandikwo permanent pensionable ni uraigua malifitali maitoria mahana is very unfortunate no uria kiuria kia bata muno horo wa state of address ire raheanitwo ni president kulingana na constitution ya 2010 ni koigire president every year ni aredia ukihana the state of the uria bururi ukihana na ona gafala ni makehetwo wira ucio no rira ndiraiguire president he was bullish ni arokire na aragweta maundu maingi muno no for me it's very unfortunate rira uraria horo wa dollar stabilization akari horo wa maybe mundu ekuria Karen mundu ekuria Muthaiga no understand no rira wakiruba turaria mundu ekuria gwitu Githunguri mundu ekuria kwa Nyunya Ndarwa mundu ekuria mukuru-ini gwa Kagucia kuria kwa Kinyanjui kuria Gatundu people do not have money kwina a lot of challenges na kiuria kinene andu ni marahota ku sustain the daily lives
ta rĩu andũ arĩa mena ciana thukuru arĩa maratwara ciana January, they are very worried tondũ nĩũĩ wa Kĩrumba nĩ gũrekirwo igeranio iria cirekirwo mũico wa mwaka, capitation itarĩ yatwarwo thukuru, koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno maragĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo, igeranio cirekirwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ gũtirĩ na mbeca. No president ena audacity arathi kuga atĩ economy nĩ njega mũno. Ũngĩthiĩ ũrore arimũ acio gũgwetaga GSS nĩ merĩtwo nĩ mekwandĩkwo after 2 years, matirĩ mandĩkwo. Ta rĩu marauga matigathiĩ kĩrathi January nĩ ũndũ wa kinya mandĩkwo, no nĩ ũrerwo economy nĩ njega. Nĩ president aragwetire which is good, nĩ andĩkĩte arimũ 76,000 kuma ingĩra mĩaka ĩyo ĩtatũ. No kĩũria kĩrĩa kĩnene, number one, mũigĩte mekwandĩka arimũ makĩria ma 100,000 within a span of 2 years. That never happened. That notwithstanding, ndiũ kana wa Kĩrumba nĩ ũĩ na nĩ njũĩ mheshimiwa hana wakwĩre maratathi macio ma kwandĩkana matwaragwo mbunge maheagwo ateti arĩa me mwena wa thirikari. Angĩkorwo ta rĩu nĩ mheshimiwa ta ũyũ ndarĩ mwena wa thirikari, koguo na arimũ even acio maratuĩka mandĩkĩtwo 76,000 mandĩkagwo na kĩmenyano. Rĩmwe gũtirarorwo kinya mwarimũ ũcio andĩkĩtie, kũrĩ arimũ magraduate tene mũno na Bachelor of Education na matũraga mĩciĩ, no tondũ we umĩte kũrĩa politically ĩragĩtuĩka nĩ kũndũ ra support president na thirikari yake, koguo ona kwandĩkanwo kũu as much as kwĩho gũtiĩkĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hena icio wa Kĩrumba nĩ njũĩ na nĩ mũratũromeire gũkũ mohoro-inĩ, nĩ ũraiguire thukuru itarĩ ho ikĩheo mbeca, ũkaigua thukuru ciambĩrĩrio up to now gũtirĩ mũndũ ũranyitwo. Twĩna thirikari kũndũ gũkũ, twĩna borithi acio rĩu magĩkũhũra kũrĩa handũ ha gũthiĩ gwetha mĩkora ĩyo yambĩrĩirio. Ũkaigua thukuru iria genuine ta iria ciĩ kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri, iria ciĩ kũrĩa kwanyu Nyandarũa, iria ciĩ Kenya yothe gũtiratwarwo kĩ. Koguo issue education, it is neither here nor there. Ũhoro wa agriculture nĩ aragwetire mũndũ na arakiuga nĩ makĩheanĩte fertilizer. You give him credit nĩ ũndũ wa fertilizer gũkĩgwa. Nĩ njũĩ it's good to give credit where it's due, but no ũngĩrora the bigger picture, ta nĩ ũĩ nĩ kwĩrĩga kũheanwo fertilizer itarĩ ĩtukanĩtio na indo njũru. Actually ũkaigua kinya ndĩrateithia arĩmi, indo iria marakũria itirakũra. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ the bigger issue ona twerwo ũhoro wa mbembe. Kenya to mbembe cikũragio, ta kũrĩa kwanyu kwĩna waru cikũragio. Nĩ tũrenda kwĩyũria gwitũ kũrĩa kahũa gakinyĩte kuma thirikari ĩyo mĩaka ĩtatũ kuma rĩrĩa yoire thirikari. Nĩ tũkwenda kwĩyũria ũhoro wa macani maitũ, nĩ tũkwenda kũria ũhoro wa iria ritũ. Koguo ũhoro wa agriculture, I would say no nyende kũhe president maybe 5 out of 10. Thank you. No ari ũhoro no nyende kũgweta kaũndũ kanini kegiĩ energy. Nĩ ndĩrigua president nĩ oigire ũhoro wa Singapore, na nĩ njũĩ nĩ tũgwetete hana tũkoiga Singapore, there are some ABCD you need to do as a country. Na bemwe ta rĩu mabũrũri macio igua metagwo Asian Tiger ta Singapore mambire gũkorwo makĩrehe cheap energy. Ũmũthĩ Kenya is very uncompetitive nĩ ũndũ wa energy. Ũngĩcoka ũrore kĩndũ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa value addition, tũkaka value addition. Koguo for me as the president talks about mĩaka ĩtatũ wĩra ũrĩa arutĩte, for me no ndĩmũheire generally I can give him 3 out of 10. Na mũno nĩ hire siasa rĩrĩa wonire rĩrĩa meheririe Gachagua nĩguo siasa ciambĩrĩire, na rĩrĩa siasa ciambĩrĩria wa Kĩrumba wĩkĩkaga thĩinĩ wa bũrũri. So for me it was an unfortunate statement, and I hope that he pulls the socks tondũ matigia mwaka ũmwe na mĩeri. Thank you. Na nĩ mwagithio nĩ Dr. Adrian Kamutho aramuthikĩrĩria ebere nĩ agabĩa nĩ agacia maguta ucio ndĩreciria ararutĩra ĩra mũkawa no nĩ amakirie mũno tondũ rĩrĩa ona Kenya beheane ngeithi Kenya bendekie ngeithi cia Dr. Adrian ekĩarĩkia wĩra tondũ nĩ njũa gũkĩhinga rũciũ next week agakorwo haha twĩna nginya mũhotani na mwagithio nĩ mũndũ gwĩtwo Dennis Itumbi na mũndũ gwĩtwo Mũrigo maraiga me mitambo-inĩ na magakiuga atĩ mũndũ wao mũthende nĩ mũthende no seriously no ate ko maraiga mũthende no wakiri haha rĩ harĩ kaũndũ karamakirie mũno ka Dr. Adrian twaria ũhoro wa ma. Dr. Adrian aretire press conference mena Karinda haya marauga atĩ nĩ megũthitanga candidate wĩtagwo Karish nĩ tondũ wa gwĩkĩrwo campaign nĩ wa Munyoro. Marauga tondũ wa Munyoro no wa DCP ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra campaign ũyũ wa DP. In other words marauga it is illegal wa Munyoro gũkorwo agĩkĩra Karish campaign tondũ wa DP na we no wa DCP. Rĩu rĩ ndĩrenda kũria Kamutho, why you serious about that? Kaũndũ kau ũraragia ta wakiri tondũ CS nake nĩ marathiĩ na matiagĩrĩire. Kaũndũ kau ũraragia ta wakiri kana ũraragia gũkenia Karinda kana ũraragia ta Shabik kana ũraragia gũkenia boss kũrĩa igũrũ
ino tondo seriously kamutho no wathore ko rahuthagira na woka hahi ni wagatutariria utwire ni wathore ko cio rahuthagira tondo ni agoka Monday na mu make sure madam Thaitha mu make sure Tuesday kamutho dakano kamena muthende arotanite tondo tutikaria goko utiri ndo tocio especially the 3 guests and Ndegwa Jiro atawakoroga sana tutingetekira koguo anyway may the best team win doka show ndiracoka ku all right thank you muno ndero ngugeithie ni mundu gwitwo Thuita Mario Senior ni twageithika wakahu yes colleague wakiri wakahu thank you please geithikai na mawakiri othe aria maratuthikiriria muthikiriria kiuria ni State of the Nation address ya president iraheanire ekeguthomere katiba article 132 sub article 1C ya katiba tondu niho ukuona iyo State of the Nation address irauga ati na githweri Rais mara moja kila mwaka atatoa ripoti kupitia kwa hotuba kwa taifa kuhusu hatua ambazo zimechukuliwa na maendeleo ambayo yamepatikana ili kufikia uadilifu wa kitaifa uliotajwa katika kifungu cha 10 cha katiba. Noiwa article 10. Pili, atachapisha katika gazeti rasmi la serikali yaliyomo katika hatua na maendeleo yaliyoelezwa katika sehemu ya aya ya kwanza. Na mwisho, atawasilisha ripoti kwa baraza la kitaifa ili kujadiliwa kuhusu mafanikio ambayo yamepatikana katika utimizaji wa majukumu ya kimataifa ya jamhuri. Huko ni kugatea State of the Nation address iyo ya Ruto tia kurehe mitaratara iria egwikira ikejuge policy declarations. Policy declarations dagi wonu kwa kutuina thirikari yakwa egwika evaginte itegente BH nisho cikuhuthirika katiba mwirite tutaririe makinya mwaka ucio rathirire maria woete thirikari ni yaku ya kuhingia kiria giothe kigwetetwo article 10 sub article 2 ya katiba uguo ni kuga atia patriotism human rights inclusiveness, good governance, rule of law, maundu mau nimo agiriwo no korwo agitariria no we aratuire gutwira ati uria eco-invest uhoro na hani gwetete energy generation, an addition of 10,000 megawatts of energy in the next 7 years. No kuinite ati ni ugakorwo kuo ona makiria 2027 uratupangira atia makiria ya miaka iyo yaku irio hetu kire kirangenia ri araugaga Singapore oyo wa Malaysia kariu atwira ati twi barabara ya korora Malaysia tukuiana Malaysia undu ni mundu serious no riu ni kira kia makiria ni atiriri mundu wa Itumbe Mangai ni mundu serious ara kadeno ya Malaysia no iguku ndui ka ni prime minister ka no iguku ati prime minister ati we are now on our way to Malaysia na ndamucegia aracoka araiga ati Museveni ni mundu mwega muno na ndanetiiria mani anyway no riri muthikiriria hau hakuga ati 10,000 megawatts ni gukorwo ikigeneretwo ni thitima ukiri ukimenyaga iyo ti thitima yaku iyo ni thitima igukorwo ikigeneretwo ni ya mukoroni ni ya guteithia kindu gitagwo data center muthikiriria ugikorwo uratuthikiriria kuma Georgia kuria America kuina data center ikiritwo kuu ni Facebook iranyua thitima na mai na nikio aracokire gutwira uhoro wa dams dam ni guthondekwo nyingi muno no mwirite uguo ni kambuni iria aikarire makigia agreement nayo Microsoft na G42 kuria United Arab Emirates na niwe uyu onia Stacy Bizion nigetha onani haya G42 masa inanire agreement muthikiriria nigetha gukorwo na data center guku Olkaria tondu wa thitima kuhuthirwo na mai riu niguo areragwo Microsoft ni marenda agreement ino mwari nayo ri ni hige na riu ri mweri wa September tuthomere hau paragraph yo ya mbere nigetha muthikiririe amenye
amenye kurerwa ati hau ino Microsoft Microsoft ne kambuni ile ya muragani ule munene muno wetagwo Bill Gates G42 a leading UAE based artificial intelligence firm are collaborating on a landmark $1 billion USD investment to establish a state-of-the-art geothermal powered one of the Africa's largest data center in Kenya. The project marks a significant milestone for Africa's digital infrastructure. The new data center will be hub for a new Microsoft Azure East Africa cloud region. Riu muthikiriria no nginya utaukirwo ino state of the nation address yake akigweta thitima ino ni ya guteithiriria data center yo na korwo wi kuria Texas kana California ona Chicago kuko na data center na niranywa thitima muno makiria na thitima gacoke kongerereka ndirakwira atia uguo rauga ati ni kugenerate 10,000 megawatts gugikinya kahinda kangi thitima yaku ni goro ikugia tondu thitima yothe ukorwo ikidirectwo kou na nikio raiguire akigweta e-governance ni gukorwo kwina ino area to alien intelligence quote unquote AI riu no nginya umenye nyamu ino yake state of the nation address aragwetaga nigetha akenia mukoroni tia higi uria katibe agirire ukorwo ona togura akigwa waigwa mburu akigweta ati muikari wa Kenya Mukenya uria wiho riu ni guthinika arathinika no nguririkanie nigetha njohe ndikiririe state of the nation address yo ndirakugwetera ati haria bururi uroretio ni policies ici ciake na ni ngwenda kumenya muno rucio kana senate ni gakorwo ikidebate nyamu ino tondu senate ni nganie ndigwetetwo ati state of the nation debate igekwo ni national assembly not senate no ni ngwenda kuona kana makajia ku debate no mamuvira under special motion aria mahetwo wathani gikatiba ni national assembly ku debate nyamuyo goria ni makoria president no kuhete wathani wa kuga 10,000 megawatts nika generate within 7 years gutana policy document no horo wa e-governance inoratu reherari ni tuitikirite ta Kenya kanyo ni mutheba all right ni ndirenda kuria tutanareha biru igire nigetha nake wakiri kagucia anake aikarire giti kia Dr. Adrian nake atuhe maoni make. This is the third state of the nation address koguo itigarite igire 2025 and 2026 tondu ikiheana 2026 2026 and 2027 2026 and 2027 yes 2026 and 27 nigetha ikorwo cire ithano ya 20 no imwe the other one no imwe tondu riri it's just 2027 ni igakorwo na mundu mweru igakorwo na mundu kana we whoever it will be no it's mundu mweru ni one term ni ndirenda kuria ati Dr. Adrian hana atuthikiriria ni ngwenda agwete na mururumo one term auge muthende one term ndirenda kuria ati wahetia muno BBT ni kuga ati jikarire gite kia Adrian haria agika abana jikarire gite gia Kameme my god I withdraw and apologize ningemenya ndiroka guikarira gite kia Adrian ndigiuma mbere njoke guku ni uguo I withdraw and apologize ni mweno augaga ni obanagirwo ni ngoda kuria kiuria kio ni inukage na gite giake ndirenda mumenye ndina stress ya tia gas umuthi mutikani stress muno ndina kiuria kihuthu muno na ndirenda gukiuria miaka ino itatu ri his excellency the HE out of 10 ungimuhe ki we ugire ungimuhe 3 out of 10 4 out of 10 4 out of 10 all right kiri generous muno ni yakwa ni negative tondu wathani uria hetwo ndarahuthira wathani ucio na ni njugite nditikiria nigetha muthikiriria ataukirwo ni ngauga atiriri korwo ni ndigiti-ini kiu andu aya othe ethi ni ngithondekete kambuni ngamahe mawira akorwo ni engineer Toshari engineer with miaka experience 25 years of experience engineer aya moyo ni kabuni hiyo ni agirwo gukorwo kihoma wira okay thuru tondu ndekete uguo nwanyi ndekete uguo uhoro wa mbeca citu ungimuhe ki negative what negative 4 aikorokire na kuria ni toni uthimagwo we na githimi kiaku kia mwiri ukonwa ati temperature ni ikorokire ndagitari agwikira mipira nawe wakiri
no ndimuheire 1.2 1.2 out of 10 1.2 out of 10 wamwikire agaturumo tondu ni arakomba akariha mishahara bũrũri ũkĩrĩ ona thayũ tũtigĩtuĩkĩte Somalia nĩ ũndũ wa thayũ nĩ tũkĩrĩ ona thayũ tũtirĩ thayũ ndigwĩciria no tũmũkĩre nĩ ũndũ wa thayũ kwĩna guo nĩ mũkenya kwenda thayũ nĩ mũkenya kwenda thayũ we nĩ gũtũtũnĩra thayũ we mũhe inya nĩ ciaku ũramũhe kĩ wa kĩrumba niĩ nyendaga kũigua niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩamba kũmũhe nyendaga kũigua Wanjikũ araheana cigana nĩ akũheana haha araheana ĩmwe ũngĩ igĩrĩ nĩ ngũigua reke ndĩhe mbiru ĩmwe tũcokererie nawe ai huu ni unga wa extra premium ũyũ nĩ athaka nani rĩu nĩ kamenyeri ketũgũkore nĩ mũtu ũrĩkũ ũrenderia mwana we niĩ njokeria mbia ciakwa kanta iguaga umenyerete kuoneana kĩrĩa mũndũ ataratũmana nĩkĩ ni original ke mwangarie ũyũ githĩ ti ũrĩa ũrugagwo kũma na nĩkĩo njugaga premium ti premium angĩkorwo ti extra premium extra premium ĩrĩa kũbeaga extra carbohydrates extra vitamins na extra energy gũtigĩrĩra atĩ we na family yaku mũno gima mwega wa mwĩrĩ na no ĩmwe tu nice extra premium na nice extra ngano ĩrĩa sabati ciayo nĩ hũthũ na ciĩ cama kururĩra extra premium na nice pure pishori kuma nice rice millers mwea siri ni nice na nice extra premium. Go TV, value every day. Go TV, value every day. Kenere Razizi Christmas, Kenere Telenovela, no Kenere EPR, Kenere Christmas. Kenere Christmas, no Kenya Shana na Kiddies. mambura-inĩ maya ma Christmas hihinya *423# kũri connect na gũikara ũrĩ connected na Go TV na no ciringi 599 peke yake. Tumefungulia value hii Krisi. Go TV, love it. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Thank you. Wakiri borwa macwa ndingĩheana ciakwa tondũ niĩ nĩ gwathwo njathagwo. Ingĩrwo waneana 2 na 3 wĩrĩtwo nũ wa kwĩra na ithuĩ tũrauga ĩmwe ndĩrona makiuga ĩmwe 0.05 1.2 ndĩrona araheana tu rĩu ingĩthiĩ heane ciakwa ndĩ wa kĩrũmba mangĩnjũria atĩrĩrĩ we nũ wakwandĩkire kameme nĩ kayo ka wa kĩrũmba kana nĩ ka mũingĩ nĩkĩo itangĩcokia kĩũria kĩu nyendaga kũigua mawoni na nĩ marakĩona hau mũndũ ũrenda gũkĩona mawoni makwa me hau ona ndũĩ kana nĩ one time kana nĩ two time ũkĩraga ũguo ũrĩa makanjĩra manjĩra tũikie one time tũgathiĩ one time nĩ Wanjikũ. My business is Wanjikũ. No yare marauga marero muhiana atia Wanjikũ muraire atia Wanjikũ ukomire atia wa kĩrũmba Wanjikũ unyuire ke Wanjikũ ugoikara ko Wanjikũ ni Wanjikũ gwakwa ni Wanjikũ. Haya, third state of the nation kwatuĩka Bwana Ruto president athiĩ kuoya speech yake nĩ ahĩtanirie kĩo ĩrĩa ĩtarĩ ngai handũ ha kuoya ĩrĩa ya state of the nation address ahĩtanirie kĩo ĩngĩ ĩretwo fantasy of the future nation address agĩthiĩ ku fantasize fantasy nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩũndũ kĩrĩa ũkomaga ũguo geciria kona ũkĩhanĩke ũkomaga ũgeciria ikorwo no njũkĩre mũthĩ ndie kamarĩ kinyonyo
nyume mathina-inĩ marĩa ngoragwo namo ndĩkore ndĩna ndege meri ndĩkore ndĩna ingĩtio nĩ mũthũngũ ũrĩa ndotaga na mũthũngũ wa Monaco fantasy of the future nation address tondũ ona ndarakĩaragĩrĩria ũhoro wa state ĩrĩa twĩnayo President Ruto ndenda gũkũria atĩrĩrĩ at what point ũrenda twambe to drop promises iria ciaku cia mbere nigetha tuge rĩu icio nĩ tweheria rĩu twĩkĩre ici njerũ ũratũhe you know tondũ o we president nĩwe watwĩrire atĩ wona waingĩra rĩrĩa korwo waririkana rĩrĩa twarĩ harĩa Nyĩrĩ harĩa ũgĩthiĩ na mwena wa Dedan Kimathi harĩa twekĩire kawanja karĩa twekagĩra economic agreement MOU witũ nawe ta andũ a Nyĩrĩ watwĩrire ũrambĩrĩria ndemu 100 nene 100 mega dams thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ũgũthiĩ gũciĩka PPP na nĩ ikwambĩrĩria waingĩra oro ũguo tũgĩũka tũrĩ atongoria othe a Nyĩrĩ gwaku wabici na tũkĩrĩkanĩra tũkwambĩrĩria na damu iria ciambĩrĩirie tene makĩria kwarĩ na ya Narumoro kwarĩ na Karimĩnũ tũgĩcoka tũkĩongerera ĩngĩ ya Gura kũrĩa irĩma-inĩ ciothe cia Aberdares na harĩ na ĩngĩ ĩmwe tũkoragwo nayo kũrĩa Teto kũrĩa rũgongo biũ ciarĩ 4 icio nĩcio ciarĩ irutĩrwo wĩra Bwana President ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ at what point rĩu twatigara rĩu na promise ĩyo rĩu tuoka rĩu promise ĩngĩ njerũ ĩrĩkũ tondũ nĩ ũrarika rũboro rũrĩa rũinagwo atĩ Ngai nake nĩ atwĩrũhagĩria irĩkanĩro agacitua ingĩ njerũ rĩu ndiĩkana Bwana Ruto nĩ gũtwerũhĩria aratwerũhĩria ciiranĩro urenda turiganirwo nĩ iria cia tene ici nĩ njerũ kana iria cia tene no urenda tuthi na mbere nacio ndarĩ mathiko ndiathikĩrĩirie aratweire irĩkũ rĩu rĩ araugire maũndũ marĩa tweriragĩria andũ marauga the gap between the speech and the reality on the ground is so wide no na aragwĩta atĩ JFK nĩ rĩrĩa andũ mathiĩ kwa mweri na rĩu no rũgano kinya mũndũ gũtirĩ mũndũ wanathiĩ kwa mweri ona he mũndũ roririe no maheni matheri he mũndũ rĩu rora mũndũ gũthiĩ kwa ngerekano teo rĩ na gũtirĩ mũndũ wanacoka kwa mweri rĩu yarĩ mbica ngerekano ta icio iheanagwo nĩ kĩhenjo rora rĩu atĩ kwĩra andũ nĩ mathire kwa mweri na nĩtwĩ nĩ maheni gũtirĩ mũndũ wanakinya kwa mweri na macang'i kana ciaga kevu hĩndĩ ya gacai rĩmwe one ndĩroririe mũndũ atĩrĩrĩ my friend tondũ nĩ ũkwĩrire president mũno rĩ maũndũ maya mwaragia rĩ marĩ na nĩ mũmenyaga biũ maũndũ maya nĩ yũndũ ona itingĩhotekeka rĩ kana bũrũri nĩ wagire mũndũ akĩrekia nĩ ũrĩa anjĩrire come on Kagusha you know the president is a merchant of hope wow we endagia ciĩrĩgĩrĩro endagia mũtungatĩri nĩũranyita endagia mwĩhoko so at what point tũkwamba tũriganĩrwo nĩ nyamũ ĩno ya bottom up rĩu nĩgetha tũthiĩ Singapore because what ũngĩrora speech ĩno ya president ũmũthĩ twĩ Malaysia speech ĩno ya president kĩrĩa ĩreka rĩ ĩrageria rĩu gũtweheria harĩa tũrarĩ mbere maũndũ marĩa twĩrĩire ma bottom up rĩu ĩrenda gũtũhe fantasy ya meciria ya kĩũndũ funny kĩũndũ kĩa nakũrĩa mbere gĩgathondekwo nĩgetha rĩu twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa nakũrĩa mbere in fact speech ĩno ya president rĩ na noguo budget ĩno ĩngĩ ĩgũka na noguo nginya speech ĩyo ĩngĩ ĩgoka rĩ nĩ cia kũlay foundation ya campaign yake ya 2027 tondũ arenda gũkorwo arĩ sophisticated gũtweheria rĩu maũndũ ma tũra understand ithuĩ maũndũ ma tũra understand rĩu ngĩigua ciugo iria atũmagĩra rĩ akiuga atĩ nĩcio kĩrĩa achievement ciake iria nene rĩ aragia kĩndũ ta stronger shilling andũ makauga stronger shilling maybe in his pocket ciringi ĩrĩ mũhuko wa Ruto rĩ nĩ strong ĩna hinya no ithuĩ rĩ mũhuko witũ rĩ ndĩrĩ tondũ ona tũtingĩgũra kĩ kana kĩ nayo athuri maraikia guoko mũhuko magakora ti kwega akaria ũhoro wa kĩndũ kĩretwo fiscal consolidation efforts wow fiscal consolidation nĩ kĩndũ mũndũ wa kawaida atangĩ understand nĩ ndui ĩyo nĩ ta kuga gũturanĩra marũni you know andũ a Kenya makarigwo atĩrĩrĩ rĩu maũndũ macio ma fiscal consolidation mũndũ wa kawaida ndaranyita maũndũ mau akiuga haithurithwo nĩ president wauga nĩ achievement yake rĩ no korwo nĩ kĩũndũ we kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ akauga ũhoro wa infrastructure rollout ndararia ũhoro wa infrastructure ĩrĩa twĩkĩte araria ũhoro wa rollout agatũhe maũndũ atĩ expanded access to education ndarauga atĩ ũhoro wa ũrĩa ekĩte thĩinĩ wa gĩthomo never mind
access ya githomo ikoretwo ina thina tondu ciana itirathi university mwana ni getha university no nginya ikirwo harambe na ingao maka drop ainge maka guthi gwika degree mathi gwika ma diploma na ma certificate na ni oracoka kauga ati kioneki giake kinene muno ati ni access to education ati ni achievement yake neo na nikio hau urona githie negative maundu megi skills training ni ambiririe wega sawa nyitira utoroge itha tondu riu ndirona riu ona we riu ni nyamu ni wena ruto ndetuire ndeigua ni cia andu aria metagwo content creator yaigwo kayo nake agitwikite content creator of course kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka muingi Karinda kuma rĩrĩa athurirwo ndarĩoka mbere aracoka arathiũrũka na theremende thwiti akiheaga atumia na athuri ati mathure muthende ithe ti kwagĩra andũ gĩtĩo. Oda ya kwanza executive ni kutoa mambo ya SHA na kurudisha NHIF na linda mama. Sheria sio ya watu wa opposition peke yao, sheria ni ya sisi wote, watii sheria pia na sisi tutii sheria. Wakipiga tear gas panguza maji alafu rudi ukapige kura, mtafanya hivyo? Uma uigiririku no shaba. Arutani a junior secondary county-inĩ ya Nairobi nĩ mararũrũngana makiruta mukana wa gũkaigamĩro yao thĩ wona maga kũheo wĩra wa kandarathi ya gũtũra. Na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja gwikinya mbere ya kamiti ya Senate ĩgiĩ ũtamburukia wa mahinya nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho na uratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere njitagwo wa Ngui wa Ndirangu. Arutani a junior secondary gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ wa kũhinyĩrĩria thirikari ĩmahe kandarathi ya wĩra wa gũtũra kwaga ũguo makauga nĩ makaiga mĩro yao thĩ kwambĩrĩria mweri wa mwambĩrĩrio mwaka-inĩ ũkĩte. Arutani aya nĩ manĩrĩire atĩ marĩtabanagia mĩrũrũngano ya oro mũthenya na makoria aruna ao thĩinĩ wa kaunti ciothe guothe bũrũri-inĩ kwĩyumĩria nĩguo gũkinyĩra kĩhoto kĩao. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ Prime Minister wa Malaysia Anwar Ibrahim nĩ acerete gũkũ bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩa kũmatia ndogo ya Kenya na Malaysia ikĩro-inĩ cia ũtonga wa nenda-inĩ, gĩthomo, waki wa nyũmba o ũndũ ũmwe na wonjoria honge-inĩ itiganĩte. Anwar aramũkĩrirwo nĩ President Ruto na gĩtĩo gĩake mbirarũ kũrĩa arateithirio na njĩra ya kũrathũkĩrio mĩcinga 19 nĩ maabitha a mbirarũ hĩndĩ ya icera rĩrĩ rĩa thikũ 2. Anwar ningĩ no atanyĩtwo kũgĩa na ngirimiti cia thirikari ya kaunti ya Nairobi na ũtongoria wa Kuala Lumpur. One aspect that also is particularly exciting for me because I'm like you very passionate about poverty alleviation, about housing for the poor, for the masses. I mean, I learned this ambitious program over 150,000 units of housing, affordable housing and housing for the poor. I mean, this exemplifies the spirit of a remarkable leadership. And I, as a sincere friend, truly believe that you have the resolve, the tenacity, and the conviction to make it work. As our cooperation expands across key areas, including trade and investment, manufacturing, digital innovation, education, technical capacity building, and engagements on multilateral platforms. These areas not only hold immense promise for elevating our partnership, Your Excellency, but also align closely with Kenya's new roadmap for accelerated transformation into a first world economy. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũtamburukia wa mahinya kũrĩa atanyĩtwo gũtarĩria makĩria marĩa thirikari yake ĩhotete gũtacũkia harĩ ũrekereria wa tabarĩra iria ikoretwo irũgamĩte kaunti-inĩ ĩno. Hamwe na ũguo no aratanywo gũtarĩria ciĩgiĩ ũrĩhi wa mathirĩ marĩa makoretwo mongererekete na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ĩno na gĩikaro gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere. Once devolution has come in and the court ruled, though the National Assembly went to appeal and there's a 1-year stay, there are only 2 categories of roads: national roads and county roads. If you look at the amount of money, and that's what I'm asking for, the amount of money collected nationally
The amount of money collected nationally on the fuel levy is around 119 billion. Yeah? From that 119 billion shillings, county roads are 70% of the roads in Kenya. But you want to give all counties 3 billion. You've securitized is 25 shillings per litre. You've securitized 7 shillings. You've got an additional money. If counties are actually 70% of all the roads in the country, the amount of money going to counties for roads, 70% of 119 billion, should be around 83 billion. Na tugithie riu nginyagia kaunti namba 21 kamanda wa borithi kaunti-ini ya Murang'a Kemboi Kemayo aruga maabitha borithi ni mambikite uthuthuria kurumirira giko kia muthenya wa gatano kiumia kiu kirathirire, na Kemayo eranire ati makinya ma kiwatho ni magutacukirio mundu kana andu aria makunyitikana ni matabanirie giko kiu muthenya ucio wa gatano kiumia kiu kirathirire. Ni kuria riera ria kuruta maithori rikiri igongona-ini ria ceceni ya Kameme Kayuka Muingi tabarĩra-inĩ ya Canjamũka ria kuruguria kinyuĩro kieru kia maguta gia kambuni ya Galana tauni-inĩ ĩyo ya Mũkũyũ. Jina langu ni Kleti Kemboi Kimayo, komanda wa polisi wa Murang'a County. Nataka kuripoti ya kwamba tarehe 21 Ijumaa iliyopita kulikuwa na promotion ama uzinduzi wa Galana Petrol Station pale Mkuyu within Murang'a County, Murang'a East aswa. Mkutano ilienda vizuri, lakini kufikia kitu kama saa 6 saa 7 hapo kuna tear gas ililipuka. Kitu tunasuspect kuwa ni tear gas, lakini hatujafafanua kama ni tear gas. Ililipuka tu katika hiyo umati na watu wakatawanyika. Watu walipotawanyika, makelele ikawa mingi, wakajaribu kusima hiyo moshi ilikuwa inatokea hapo na ikasimika immediately. So baadaye report ilifanyika katika Murang'a Police Station na wakalete kipande cha hiyo kilipusi kilikuwa kimepaki pale. So wakaandova kwa OCS Murang'a Police Station na nasa report ya kwamba uchunguzi inaendelea, inafanyika tujue hicho kifaa aswa kilikuwa nini. Kilikuwa ni tear gas kweli ama ni kitu fulani ambaye ilitoa moshi. Hiyo ni ile investigation tunafanya na tujue imetoka kwa nani aswa, kwa sababu askari ya Murang'a Police Station hawakuwa wamehusika. So tunataka kuchunguza na lengo la hicho kilipusi kilikuwa aswa cha nini. So uchunguzi inaendelea na tukipata taarifa mzuri na tujue the author ama wale walihusika, hatua ya kisheria itachukuliwa na watu watapelekwa kotini kama kweli walihusika, na tukijua kweli tena hiki kifaa ni aina gani. Jina langu ni Kleti Kemboi Kimayo, komanda wa polisi wa Murang'a County. Nataka kuripoti ya kwamba tarehe 21 Ijumaa iliyopita kulikuwa na ni riboti ya mwandiki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a George Kimani akirumanĩrĩra na gĩko kĩu kĩrĩa kĩahanĩkire mũthĩ wa gatano. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ciĩko cia ngukumio o ũndũ ũmwe na gũthingitha kwa motungata honge-inĩ itiganĩte cia thirikari nĩ itũmirie icũngĩrĩirie namba nene ya Kenya kuga atĩ bũrũri ndũratwarithio na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mugo nake nĩwe ũratarĩria. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kĩa gũkũria bũrũri wa Kenya nĩguo korwo gĩkĩro kĩmwe na mabũrũri arĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ nĩgĩũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ a Kenya, makiuga ungumania nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo wĩ mũbĩnga mũnene we ũkũria wa bũrũri ũyũ. Niĩ njĩtagwo mũciri wa Karũri, gũtirĩ kũgiũka bũrũri witũ wa Kenya ũbane ta Singapore tondũ okorwo nĩ corruption ire igũrũ mũno, gũtirĩ kũgiũka bũrũri witũ ũbane ta Singapore tondũ kũrĩa Singapore gũtikona corruption ta gũkũ witũ. Ungumania nĩguo wĩ igũrũ mũno, bũrũri ũyũ no ũkũre na bũrũri ũyũ wĩna mbeca, magoti
nĩ marutagwo nĩ aruti a wĩra a Kenya no mĩkora nĩ mĩingĩ gũkĩra andũ arĩa maratungata aikari a Kenya. Corruption yo igũrũ mũno. Akenya matarĩria na kũthingitha kwa bonga itiganĩte bũrũri-inĩ ta ũrĩmi na ũrigitani nĩ maũndũ maronania bũrũri wa Kenya ũkũthio na mbere na gwĩkururia be ũkũria. Kwa marĩtwa makwa nĩ Anthony Mwangi Maina kuma gũkũ Kĩrĩnyaga Nyangatĩ. President ũguo aratarĩria bũrũri witũ wa Kenya no wĩikare ta Singapore. Ũtingĩikara ta Singapore, ũgima wa mwĩrĩ wĩ thĩ. Ũtingĩtuĩka ta Singapore, andũ a Kĩrĩnyaga mena mĩcere yao ĩrothito kahũa karona raithi. Ona ningĩ kwaga kũbinga kwa irĩko iria Akenya meragĩrwo bĩndĩ ya kampeini nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie andũ maingĩ kwaga mwĩboko na ũtongoria wa bũrũri. Niĩ njĩtagwo Reverend Peter Mũhoro wa kanitha wa Pefa gũkũ Kagio Kĩrĩnyaga County. Tũkĩrora ũguo ta kanitha tũrona kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ gwakorwo kwĩna ciĩranĩro nyingĩ no nĩ ũrakora maũndũ maingĩ matirekĩka. Gũgĩkĩrĩ ũgu Akenya maugĩte ikinya rĩa mbere rĩa kuonania bũrũri nĩ ũrakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũgacĩrithia mbara ya kũng'ethanĩra na ciĩko cia ungumania. Atongoria aitũ no matiganie na corruption kana wĩkĩrwo watho atĩ mũndũ anjitwo na corruption irĩte mabũrũri mangĩ agekĩrwo kĩnyonga no wĩkĩrwo watho ta ũcio no ũkorwo gũtirĩ watho ta ũcio thĩinĩ wa bũrũri witũ gũtirĩ gwĩka bũrũri witũ ũbane ta Singapore no thiĩ na mbere na mathĩna macio wĩnamo. Koguo ithuĩ nĩtũrenda kũwanji na kuga atĩrĩrĩ reke maũndũ mekĩke kũndũ guothe maũndũ mathiĩ magĩkĩkaga rĩu nĩ ihoya ritũ o tũkĩhoyaga nĩgetha maũndũ magĩrĩre thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mugo. Nĩ tũcemanie wona cihanda wega thaa 8 nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Royal Kiambu County, are you ready for Christmas vibe? Mweri thathatũ December, kururĩra Canada, no harĩrie twarafa, tũrakũrehera K-Fest. Nĩ mwago wa kwamũkĩra Christmas. Nĩ Jumamothi mweri thathatũ December, harĩa Imani Grounds, Roiro Town, kilomita 1 kuma Roiro Gĩthũngũri Road, njata cia Mũthiki, Waithaka wa Jane, Sameido, John Bogwa, Tony Young, Wanja Asali na Gegi. Nijui ni daitirie na wendo yerai tofitu Tomo boire no tamoragi Kuikira the all VIP Shirigigirigi gura tigiti yaku kugerera star 672 star 70 hash usikose. Thank you. Good afternoon. Shihadete wega. Thaa mũgwanja na ndagĩka 15 tũracokereria na wakiri aitũ na nĩ maratunora kĩwatho tũgaikara tũrĩ andũ anore tondũ mũndũ mũgĩ nĩ mũndũ mũgĩ na nĩ ngwenda gũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa wakiri aitũ othe arĩa makĩrĩ gũkũ nĩ ngatho arĩa matanahota gũka Daktari Adrian na Ndegwa Njirũ, thank you so much. Nĩ njona inyuĩ tutakuwa pamoja next week. Maũndũ mothe nĩ maitũ na yacera mahatha yongithagia mahatha no tũkĩrĩ hau nĩ ndĩrenda gũkũhe cia Total Energies nĩgetha tũcokererie na ũhoro wa President 3 years achievement kĩũria kĩu ndĩ nakĩo na nĩ ngũkorwo ngĩkũhe ici cia Total Energies Stacy akorwo no ũnjĩtere mũndũ ũgwĩtwo T Master no nĩ ndamĩona atĩ Total Energies nĩ marakwĩra rĩu Rubia ni manakorera offers mwaki wagura 5 liters ukaheo 1 liter free thĩinĩ wa promotion ya Rubia beba promotion ĩrĩa cokete rĩngĩ ĩrĩ nene na ĩkagĩrio mũno makĩria kana ukahũthĩra Rubia G6200 kwena Rubia XT kwena Rubia TR 7400 ona kana Rubia TIR 8800 marauga Rubia Energy Oil by Total Energies makauga mbele iko sawa na Rubia. Tũgĩcokereria no wega gũkwĩra kũndũ gwĩtwo Rongai na matũra marĩa marigicĩirie. Are you ready for Shanjamoka Friday?
the 28th tugakorwo twi haria Masai Mall hapo nje. Unaona hapo nasikia mpaka kukona michezo za watoi. Hiyo siku tutaondoa hizo michezo, hiyo ya kupada huko juu, bouncing castle. Tutakuwa hapo Ronga. Tumagaretio ni Joy Millers Limited. Ni marakwira wona wathie duka-ini kou kwina Quickmart, kwina Naivas, kwina Carrefour, duka eha kwina we General Shop yo ehau. Okauga Bebetini aratwirire kabagara raha premium original extra super extra top wako pale, na nituga kurehera iheo mama tukaga ginya na ikombe, thani, reflector, mutu wa kabagara ngano, kabagara ka original ka ngima, kabagara original ka mwivoko, kabagara ka ngoko ngũrwe ng'ombe. Ni ukeyumiria muno ni wendo. Number 1 ni wendo. Ni ukeyumiria we muikari wa Rongai na matora marigicĩirie ucemanie na mwihaki metho kwa metho. Samido, Karaiko Master, DJ Dibu, Stacy, Team Master, Baby Top. Tutakuwa huko ndani. Ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Violet Wambui, nyumĩte Gatundu handũ hetagwo Mũndoro. Ndĩraingĩrire thĩinĩ wa thoko, ndĩradial *292#. Ndĩrareherwo motorbikes, cooker na smartphone. Ndĩracagũra smartphone, ngĩkĩra pin ya M-Pesa, ngĩconfirm cigicigiste. Ndĩrahũthagĩra gathimũ karĩa kanini ga buttons. Ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ ndĩrĩhũraga mbica maũndũ ma internet. Soko Murwa nĩ yama tondũ niĩ no kũigua ndaiguire radio-inĩ na ngĩbuatĩrĩra makinya marĩa twerirwo na ngĩgũra thimũ na ciringi 60. Onawe rĩu no wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Nĩ ũhũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Thank you. Cihandĩte wega thaa mũgwanja, cihandĩte wega thaa mũgwanja na ndagĩka 19 tũgĩcokereria na wakiri. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria wewe gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, and thank you so much. Classifieds. We murutwo urerireria guthoma kothi ya naihenya na uigirereki. Michuki National Polytechnic marĩ na short course program intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Twĩna courses ta cia gas kana arc welding, motor vehicle diagnosis, motor vehicle electric wiring, panel beating and spray painting, basic electrical installation, solar photovoltaic, motor rewinding, electrical fencing na refrigeration. Oya kanyaga kawegire certificate na ihinda rĩa mweri ũmwe. Kothi ya moko marĩhi nĩ mabacĩrĩre na no ciringi 7,000 na ciringi 1,000 cia gũkoma. Kothi ici cirambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Hũra thimũ kana WhatsApp 0727825643 kana 0720643098. Oho no tũtũmĩre email kũrĩ registrar@themichukipoly.ac.ke kana info@themichukipoly.ac.ke kana wĩingĩre rũrenda-inĩ www.themichukipoly.ac.ke. Kameme Classified. We muturika yore na thimũ njerũ ũgĩtogete ta bomu. Ĩno nĩ thimũ ya M-Kopa ya kũrĩha kahora o mũthenya. Ĩno nĩ thimũ ya hinya, thimũ smart, mbeca smart. Haiya muturi, thimũ smart, mbeca smart. Sikonaini atĩ na kũrĩha o mũthenya. Thimũ ya M-Kopa nĩyo maũndũ mothe. Warĩha wega ũtegũtĩrĩria, ũgaqualify kũheo mkopo wa mbeca cash rĩrĩa wenda boost. To thimũ tu, nĩ makĩria ma thimũ. Haiya, thimũ ĩragũteithia kuoya loan. Ĩni, yani smartphone, mbeca smart na interest ya the few. Ndũkagĩe na stress, ũrĩ na M-Kopa, ũrĩ set. Ingĩra mũtaratara-inĩ wa thimũ smart, mbeca smart ũrĩ na M-Kopa, ũrĩ sawa biũ. Cera nduka-inĩ ya M-Kopa ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Kameme kayuka moigi na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ. Tũrakũrehera Mwĩjoyo Festival nĩ Jumamothi mweri 29 Novemba harĩa Sportsview Hotel Kasarani kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Ũkũcemania na njata cia Wayne, Samido, Jose Gatutura, Tonya, Prince Ida, DJ John Falme, Waja Asal, Sameiro Gunagia. Kuingira Mwĩjoyo Festival ni Alba shiringi 1,000 kĩhingo-inĩ 1,500. No ũgũre tigiti waku kũhĩtũkĩra *672*55#. Mlima meet Lakeside, one stage, mad fun. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majorin.
Onja majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcona iracona thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja majarin. Onja majarin, it's better than butter. Onja majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Right, biru ciakwa nĩ ngũthiĩ ngĩcirehaga o kahora nĩ ngatho na tũthiĩte wega. Niĩ njĩtagwo Baby T. A very good afternoon. Tũracokereria kũrĩ watho President 3 years achievement. Good. Heka ũndũ kũrekagia? Sorry. All right, okay. Nĩ nyuma igũrũ, na nĩ ũrageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Gĩcinga. All right, sorry. Nĩ ngũrutĩra igũrũ. Ũkĩrekereria fantasy na farasi. Nĩguo ũrageithio mũthuri wĩtagwo Gĩcinga kũrega kĩndũ. Nĩndagithĩka. Aranjĩra barabara nĩracokire gwakwo. Thank you. Barabara ĩyo nĩ tũrarĩ na gathĩna kidogo tondũ nĩ tũratũmĩirwo andũ moke mahingĩre marori matige gũkua maram kanjũ. Na nĩ tũraregire gũtinda tũkĩrũa haro itarĩ na njĩra. Na nĩ tũrakena atĩ ũhoro ũcio nĩ ũracokire ũrĩa kwagĩrĩire. Na ndikwenda kũingĩria maũndũ maingĩ ma siasa ũhoro ũcio tondũ mawĩra marĩa ndĩraruta kũrĩa gĩcagi reke ũrutĩrwo mũingĩ ũrutĩrwo wĩra. Matakũĩ. Don't worry. Rĩu hena mũndũ kũrĩa ũrathiĩ akiugaga aigua handũ ndĩrathiĩ kũruta kawĩra agoka akauga nĩ ndĩroka kũmwĩkĩra rami haha, nĩ ndĩroka gwĩkona harĩa araigua kagucia nĩ araruta kawĩra. No ndiendaga gũtinda ngĩtindanĩra na andũ acio. True. Rĩu rĩ ngwenda kuga harĩ mũndũ ũranjĩra atĩ ujaja wa sungura huishia jangwani. Nake ũngĩ akanjĩra mbio sasa kafuni huishia ukingoni. Marauga atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ atwĩrĩte maũndũ maingĩ mũno, rĩu nginya maũndũ nĩ mathirĩte ma kuga. Rĩu koguo rĩu nĩ tarathiĩ agĩkinyaga mũico. Rĩu maũndũ maya aratwĩrire nĩ maũndũ marakĩonania gũkĩrĩ na gap nene mũno gatagatĩ ka ũrĩa president aciragia na maũndũ marĩa andũ marathiĩra through wamo. In 30 seconds. Na gĩthũngũ tukauga how the gap between macro indicators and lived experience remains wide. Maũndũ marĩa tũrathiĩra through o mũthenya nĩ ma high cost of living. Ona gĩtwĩraga ciringi ĩrĩ na hinya. Maũndũ marĩa tũrathiĩra through nĩ atĩ gũtirĩ na mawĩra. Maũndũ marĩa tũrathiĩra through thaa ici nĩ atĩ services iria tuonaga thirikari-inĩ tũtirona thikũ ici. And by the way, ũhoro wakĩaragia ũhoro ũcio wa access to education, na nĩkĩo rĩmwe nĩ tũkũbatara tũrĩrora mũndũ ũgwĩtwo president wega to understand, tondũ nĩ taugaga maũndũ marĩa opposite. Rĩrĩa arauga atĩ access to education nĩ one of his biggest achievement, January tũgĩcoka cukuru nĩ arenda kuongerera school fees nĩgetha mũndũ ũrarĩhaga ciringi 980 kũrĩa mũkũrũ-inĩ ongererwo 900 igũrũ wa magana macio 980. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũratũmakia tondũ tũrarigwo ũngĩbanga atĩa kuongerera school fees nayo nĩ kũima andũ access to education, ũcoke ningĩ ũthiĩ ng'enda-inĩ ciothe ũthiĩ uge atĩ access to education nĩ one of your biggest achievement ĩrĩa wĩnayo, ũcoke ũtwĩre atĩ ũrenda gũtũruta Kenya, ũtũtware Singapore, ũtũrute third world, ũtũtware first world. Hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩa mothe ũreka rĩ maratũruta third world magatũtwara fourth world. Koguo rĩ nĩkĩ kĩũru haha haragĩa na disconnection nene ũguo ũratwĩra maũndũ marĩa matarekĩka. Hena kĩndũ gĩtagwo economy inclusion in the economic activities cia bũrũri. Andũ aingĩ maroneka marĩ excluded kuma economic activities cia bũrũri, not included, meaning kĩrĩa kĩrarehwo thĩinĩ wa raia gĩkĩragwo nĩ empowerment rĩ is tokenism. Nĩ tokenism, nĩ kaũndũ kanini kararehwo ga gũteithĩrĩria o ku-elevate thina wa ũmũthĩ. For example, ũguo ũrathiĩ gwĩka andũ empowerment ũkamatwarĩra mboco kilo 5 no ũkamatwarĩra mũcere kilo 5 rĩ, na hĩndĩ ĩyo mũndũ agoka akamwĩra atĩ nĩ kũmũgucĩria kana nĩ kũmũkamĩra tũramũkamĩra kana atĩ nĩ gũkama tũrakameria rĩ njoku rĩ na mũrehera kilo 10 gatagatĩ ka mũcere na mboco rĩ, mũndũ ũcio nĩ empowerment ĩrĩkũ weka. Yet thirikari ĩna hinya no ũhoti wa gwĩka empowerment yake biũ, gũteithĩrĩria wathiĩ thibitarĩ ndũkũrĩha bithi, gũteithĩrĩria mwana waku athiĩ gũthoma ndekũrĩha bithi na maũndũ macio mangĩ mothe. Ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ atĩ ũrenda in the next 10 years gũtũthondekera kilomita 28 cia barabara. Yet twari ũhoro wa ma, yet iria irĩ kuo thaa ici kilomita 1000 rĩ ona ndũrahutithia atĩ barabara ya kũrĩa Gĩkondi thaa ici ũguo tũraria andũ a Gĩkondi no kũndengeria maradengeria tondũ barabara ĩyo ĩho nĩ wagĩrĩirwo kwamba kũmĩrĩkia. Ndũroka kwĩra andũ a Kenya atĩrĩrĩ nĩ ndutĩte mbeca cia gũthiĩ kũrĩkia barabara ya Gĩkondi, ũroka kwĩra Kenya atĩ nĩ ngũmũthondekera kilomita 28,000 makĩria ya kilomita iria ciothe ciakĩtwo thĩinĩ wa Kenya mĩaka kuma independence. Yet ĩrĩa ĩho thaa ici ũguo ndũrarĩkia
barabara yeah but giwo gura ndo agikondi yakira kuga ati mutire na mwihoko twina mwihoko gikondi mwireri na kuria kungi kura turaka barabara 5 seconds wakili please yeah mwina mwihoko ni turetha mbeca icio okay 5 seconds but president uyu witu ri ni disconnected na raia ya Kenya in fact kiugo kia mwisho on this kuroneka president andu aria riu mamu understandaga na manyitaga policy iria arari horo wacio ri no andu a siasa mundu wa kawaida wa Kenya ni matiganire ni maumanirwo matituranagia. Thank you. President 3 years achievement na okahagera kamuchere ka Jamii Pishori Rice wona waigera duka-ine ya Naivas ugakora kwina discounts bei ni hurevanga kuma kiro 2 kiro 1 kiro 5 kuringana na bei kuringana na muhiko wako ikaire Jamii Pishori kana Jamii Pure Moya Pishori Rice where charity begins. Niurite Pishori ni wigerete Naivas ugakora bei yo ni thodeke iko discounts ajia na kiugo Jamii utume kore 20014 na nigukorwo ngikutuga very very fast. Ndirenda kwaria horo wa ati nitwaretia last week horo wa Catholic Bishops Scorecard area yatũratũrirwo marima muno ne wakiria magitonora na rĩu president nake ni araheanire his own scorecard arario horo wa Hustler Fund arario horo wa containing nekejuri kiuria containing inflation araria inflation and fuel shortages, debt servicing and successful Eurobond redemption are some of the greatest achievement as far. Na nidake igwa Prime Minister wa Malaysia na keuga atini ya Kenya ni Kenya muno negia wakirwo nyumba duikana nero shida umatea no ega gutire ne atea dikiwe what's your take horo wa scorecard deo have the results of 3 years laid a firm foundation of equality of opportunity. Now of course what is your opinion kana your opinion share greatest achievements so far? Yes, no, gushiria one of the maybe giuga ni marking scheme uhoro wa economy ni mundu wetagwo Moi wa Kibaki. Yes. Ni Moi wa Kibaki ali president andu ni moigaga mena mbeca mihuko ukaigua na andu ni marona no le Moi wa Kibaki kire aliri atwikire dalagia muno he kept quiet na twika president tondu ni ali murwaru he was a sick na ni yakirwo na tumiaka abire gucagura andu competent because anything you do na tawo kwanyu wa Kiruba talu kameme management ni mamenyaga wa Kiruba hana makamenya program ni gutwara ikite ati Moi kage na doge competent on economy ya bururi go ni gwiranaga one of the issues na nikurikana president akiuga State House akiuga his biggest worry at he knows more wera uri ora utoni ni cabinet secretary yake gukira uria Moi na president yendaga you pick people who are smarter than you nigetha magakwa advice so go ni agriculture people who are smarter na tumia Kenya ni maciarite good leaders president wira wake out of 50 million Kenyans ni kupikia do acio ahetwo ni constitution ya gikathia ujuge maundu macio the bigger question na Kibaki ingirire athire akiuga matiriko baga mafengi guku in fact wonete mafengi mari manene muno metagwo former Barclays Standard Bank mahatwikite hookers makebira kuhia ndu mbeca. What is this government of President Ruto doing? Mabite kuigira mafengi nene mo marakomba koguo wa Kiruba wina kabiacara kuria kwanyu machinery mundu gwitoka gucia na biacara kuria mukurwe-ini ndagikomberwo mbeca hwai tondu mbeca ciothe cirekatia na the moment nie nawe twarega andu huria biacara mara ukomberwo mbeca economy ndingikura. Number 2 na ndigukenda ukeria muno no ungira manifesto ya Kenya Kwanza matialiti horo wa corruption where the rubber meet the road wa Kiruba ni horo wa corruption ni njugite na ningwenda gucokera the auditor general ni ukirena report ya kiuga we are losing a third of our budget kuria twina budget ya 4 trillion about a third of that is stolen ni ukurikana Uhuru akiuga president we are losing 2 billion bade the current CS wa treasury na kenega nigete thaitha Kenyans matige kuya 2 billion mayege billion imwe murenyo umwe korwo thirikari no wa Kiruba nirenda gututwara Singapore tuhane Malaysia na tuhane the mafuru macio ma Asia Tiger ni twambe tunyihie corruption dikuga tondu Transparency International ni turehaga ni kulagwo nekeha na statistics gutire bururi utari corruption but I know like now the latest Eric Finland is the cleanest tuhote kunyihanyihia
The other problem, yeah, Hustler Fund, me and you know Hustler Fund, the best is your, it never worked. You know, in fact, statistics, the Silo start to best is your nature, Shokio, no, you can never have to continue, now stabilize your horror Maguta. Do you feel it? Maguta mo, can a new horror industrialization, can a new horror Mafarafara, no Agido Korea, you know, Nabego, comedian, you can tigiti falafala ni ugwete kana industry ogoroni horo wa kure factories kana bei ni gwete nige andu makahota gukorwo makihota gukorwo prices ikigwa so okorwo ni ari horo wa dollar koiga ni stabilized dollar. Does it touch the life of Wanjiku goiga unless we do horo wa corruption ogoni kuhoeta ni akika campaign atulete the biggest mistake Uhuru government did ni gukorwo magikoba besa. He has been doing that. The experts are saying that he has even borrowed more. No guria besa cia Uhuru nyingi ni cioneka kuri thiaga. No guria cia Kenya Kwanza, we do not know where this money is going. That issue. No, we don't mheshimiwa haha ni turahurira ta million 500 engineered by elections. Tau by election ire ikuria bele it should not have bele no it should not have happened. No menye ni besa nyingi ungirora ikinya economy ire komete tondu ni agerire mundu gebere toru kwa wali kwa atu cabinet secretary. Ungirora kuria kwa wadai nigetha atu cabinet secretary mundu gwitwo John Badi. Ni urakora I'm sorry Badi was nominated. Kwena by election nyingi muno tureka tutagirwo ko tugika tukahurira besa nyingi muno mundu renda wakirumba gututwara Singapore na miaka yo aluga miaka 30. There are certain basic things which have to be done. The other issue na ndio tukwenda kuyuria tribalism. Wakiri Kenya Junior rega gutuikiria kanyamu kuona ni andu aria makoretwo makiappointwo thirikari-ini. You don't have to be a rocket scientist kumenya mundu uyu oyaga andu aria ao. You know, and you know the tribal na gutire bururi no ngiriora mabũrũri macio turoiga ta Singapore magikora ni ungerorire corruption ni kanyihio public wastage tali ugerwa gazeti omuthi alike social media uratwika budget ya State House mahurite 4 billion against billion ya quote ya 1.4 billion besa ira cirahurirwo ukaigwa gutire na besa cia dukuru madifitali gutire na besa tano nire mwire tutwendete muno wetagwo Betty Bayo akua niro nire Kenya na president ni alaiga toni na menya divitali tiraruta wira shadi raruta wira ona president Uhuru ndio nire makimuikiria besa because the health system in Kenya doesn't work kogwo gutire hindi tungitwika first world country riria andu mari arwaru riria youth ni kumuraga the youth ole onire Kibaki oigire people who are qualified who are in other countries moka nigera maruta wira riu turona president na family yake niyo mara engineer andu gutwarwo mabũrũri ma Dubai actually is a 21st century slave trade kogwo juge for this president I think as mheshimiwa said is basically confused na he's living in fantasy. Wow, wakiri Harrison Kinyajui thegi muno muthikiriria hororia tiriri do you objectively agree with the president's assessment of his greatest achievement so far? Ndarekana no ni muthikiriria we urakunywo wari thibitari ati tondu ni kwagite ndawari agitugiria akigosa agikumia ati uria we athiite na mbere na agaikinya haria mbere ati is an achievement. That's not an achievement. Kugwa gwa sha iyo aigwa ati tiniraruta wira ni hakwa ni kindu gitagwo negative achievement na ni hogugaga hau mbere ati ningi muhe haria marks ciake ngumutwara haria tumukinyie kinoti tucoke tumuikurukie tondu nguga atiriri mundu rakwira ati shani achievement ati ni ahotete gutugiria urigitani thibitari no gutire na thibitari ugakora andu marwarire murimu wa cancer ngakiuria mathi media broti ciao mathi meka harambe nona itinaigana ugakora ati mwiri ni wona ni thibitari ndukurekererio kiu ni kihakire ku oereire thirikari mena Uhuru makombe maihurite umuthi uyu gikirwa atia ni otoguo mburu agweta Kibaki aingira ni atute ati muoroto wake ni arugamie bururi kibesa mundu roka kunjira ati debt restructuring ati ni uga ati thiri uyu witu ri reke turihe o kahora makiria yoria turari hariu arawakwira atia murigo cio ndana uthengia utwara rucio
Riu ni agikinjira ati ni that's an achievement. That's an achievement. Ni gutiria atiria urihi wa thiri ucio koguo murigo ucio watwarwo rucio ti umuthi. Ningiri ni nguga atiriri akauga ati ni ahota guteithiriria successful Eurobond redemption. Eurobond mbeca icio cia kobo cia Eurobond mena uhuru ri cia thieku cia ruta wira uriku ati ni tukuga haha ena kioneki na mbeca icio ni iraciara. Muthikiriria ni uwe ati bengi igikombera mbeca mugie na ngirimiti bengi oncoka akauga ni gutira makania na kiria giokire ukugumira riha mbeca ciakwa na ni ngucoka haria na ni unjira ndigacoke ho no ni ngucoka. COVID-19 yoka ri mukoroni arehe iyo ni project ya mukoroni acokire andu mahingirwo ta ngukuri na njitikiria na gitio kinene kuria kwani na Central Bank Governor wetagwo Njoroge na ngoragwo na kiuria kiu na ndiracokerio dola yakwa mire ciringi igana rimwe niki ngauga ni hagioka gutwira ni uhoro wa kuriha mbeca na debt servicing. How mbia icio twari tugu cigwe toro ugiakombete ati dollar $100 billion kana 100 million ucoke wirwa ati exchange rate muthikiriria uririkane tukombaga na dollar rate na tukariha na dollar rate. True. Riu ukorwo dollar rate ni agwite igoka ati ciringi 20 kwi dollar hindi otoru gutiri mundu waumaga na nja gutiri mundu wagura kindu ucoke unjiri ati dollar ni yakwa mina ciringi kana rimwe hau ni ngona ni twatunyirwo kamweke ga guthengia thiri ucio na ona kiria gigacoka 2022 hatingiari na thiri tocio wacokire kumugumira we mwenyewe akiwa ati ni aroerera akora makombe gutiri kindu bea ni ciarire na gutiri kindu ngauga kiria ahotete gutuonia what he has succeeded in doing ni gutuonia ati uhigana maheni make ni maingi muno riu koguo agate witikio akanina witikio he has achieved na gute witikio wa muige thirikari. Thank you. It's negative achievement. All right. Toro kuhinyiririo na kumirwo ni 10 seconds. Ndugikorwo ati ni urauga ati ni tumutugirie. Okay. Thank you. Negative achievement. All right. Steve Oman wa Kirumba, salimia wa Mokoroine MP umwambie two term. Okay, nimeambiwa nikwambie hivyo pale online. Wakiridire dakure habiru emwe ushokererie na achievements nigetha tushoke tureki horo wa Government Owned Enterprises Bill bill right away. Kama fundi wa mawaya, hebu fikiria umeitiwa kazi. It's a big job. Hii itakuwa poa kwako juu ni poa. Then unafanya one mistake moja tu, unatumia waya mbovu kwa nyumba ya client kufanya wiring. Sasa the next thing, jina yako imeseviwa kwa phone ya kila mtu as fundi Fogodhari ama Festus fundi fake ama Mwangi mawaya fire ama nani. Usichome jina. Epuka nuksi. Substandard cables are very dangerous. Tahadhari insist on only buying genuine East African cables. You can put your trust in our over 50 years experience in making safe, reliable and quality cables. To verify your cable, scratch and SMS the verification code on the label to the number provided. Kumbuka, Wayambovu, Maisha Mbovu. East African Cables. Total peace of mind. Oi, kai, maruwe no ne ndubikana negethe indagurire ma. Taigwe kinya ma uria ragamba. Ayayayayayaya. Yaku ndiri na thina. Thina wayo ni woiro. Kaende na Castro Power 1. Nduthi ethienyewe. Gitira engine ya nduthi yaku. Ukihuthira Castro Power 1. Castro Power 1 ikoragwo na 3-in-1 formula. Eheaga nduthi yaku hinya, ikahuthia mutwarithiria wayo na igakuhe performance njega na ukahota kuhonokia mbeca. Kaende na Castro Power 1.
Username Investment Limited rĩu nĩ matumũrĩte project yao njerũ ĩretwo Cedarville Estate Juja. Ĩno nĩ project njega mũno ĩrĩa ũrenderio na thogora mwega mũno wa 695. Broti ici ciendeka nini mũno kuma center ya Juja Farm. Ici nĩcio ciĩtagwo value added plots. Ciĩna barabara cia maramu, perimeter fence, estate gate, maĩ na thitima ikuo na thogora no 695 tu. Wĩhĩke wĩgwatĩre broti ici thĩinĩ wa Cedarville Estate Juja. Kobook andika kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321. Kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321 kana ũhũre 0722 000 222. nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 42 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Go TV. Mambura-inĩ maya Go TV nĩrarehe family yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ifidi itarathira kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mofira na cartoons cia ciana. Reconnect Omothi na Go TV Value na ciringi 599 ũkenere mahinda mathaka Christmas ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ, hihinya *423# kana ũhũthĩre My Go TV app kũreconnect kana ku-upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Haya! Tukinyeririe makinya othewe kameme kayo kamoinge tutira kurekia othewe kameme kayo kamoinge kameme. Thank you so much. A very good afternoon. Ciadete wega thaa 8 itigarĩtie ndagĩka 17 tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩromba. Asante sana nĩ gũtũthikĩrĩria we wĩ kũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Nĩ ndĩrenda ũnorwo, niĩ ndihota gũkũnora kĩwatho no hote gũgũthekia kidogo. Rĩu nao anoranist me haha na ndĩrenda gũcokereria kũrĩ wakĩrĩ Mheshimiwa Kagucia ahe maoni make megiĩ kũrĩa gũgwĩtwo the president's 3 years achievements in just a few minutes. That's okay. No ndĩreciria hau nĩ ngũgwetete makĩria. Koni ũrorire nĩ wonire ngũhandlete case ya kana kĩũria kĩa mbere. Ndanyitana kĩũria gĩa kerĩ. That's fine. Kaũndũ kamwe ngĩongerera thiki ya mũico. Ya karĩ ngĩongerera tu hau no kuga atĩ nyũmba rĩrĩa tweragwo nĩ cia athĩni irakwo. Twerĩtwo atĩ ũrĩkomborithagio nyũmba 4,000, nyũmba ya bedroom ĩmwe. Nyũmba ĩgacoka ĩgatuĩka yaku thutha wa mĩaka 20. No ũrĩrĩhaga mbeca nini cia rent ũkĩra iria ũrĩhaga kũrĩa ũikaraga. But as we talk today, nyũmba icio rent ĩrĩa ũngĩrĩha nyingĩ ciacio itirathiĩ thĩ ya 60. Nĩgetha ĩtuĩke yaku thutha wa mĩaka 50 kana mĩaka 25. Koguo hau harĩ na ndeto cia maheni. Nĩ twetereire bado kuona iwe mwe ĩrĩa nĩcio maugaga ciretwo social housing. Nĩcio twetereire kuona ĩrĩa mwe ĩrĩhagio 4,000 nĩgetha ũũni nyũmba ĩyo. Koguo nĩ harĩ na ndeto cia maheni nyingĩ na njĩre prime minister ũyũ umĩte kũrĩa Malaysia. Please mbere yo commentete maũndũ maitũ gũkũ Kenya rĩ. Ambe understand no wala deal nake hau na ambe atũrie ithuĩ. Alright. Na njoke njũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire president mathiĩ kũhingũra mũradi ũrĩa marahingũraga wa mũrata we Devki kũrĩa Uganda. Ararutagĩra Museveni thĩnjũ arĩ hau nĩkĩ. Museveni araugire atĩ nĩ arenda iria rĩa bũrũri wa Kenya na arauga ona nĩ kũrĩrwo haro gatagatĩ ka Uganda na Kenya. Na rĩu rĩrĩa Ruto arathire kũu rĩ turetereire mũndũ gwĩtwo Museveni atarĩrie ũhoro ũcio auge tiguo ndaugĩte nĩ gũkuotwo ũru kana tiguo ndamaanishaga. Handũ ha Museveni gũtũtarĩria rĩ Ruto nĩ arahanyũkire gũthiĩ gũtarĩria. Arauga Museveni ndaugire ũguo na arauga Museveni tiguo arenda na arauga atĩ nĩ amũhete barabara koguo Museveni ndarenda iria. Nake munyenyo Yoweri Museveni araiga atĩrĩrĩ, President William Ruto is a good pan-Africanist and also active in terms of implementation. We are very lucky to have President Ruto in charge of Kenya. Araiga in charge of Kenya and you can now see the fruits. You can now see the fruits of now. Nĩ Kenya mwena ũrĩ kwarauga nĩ Kenya ĩtinĩirio na kũrĩa kĩanda ĩgĩthiĩ kwetha iria kũrĩa. Kenjorie kĩũria kĩa mũico. Government owned enterprises ndĩrenda wĩingĩre hau atĩ president mũthenya wa Friday signed into law the government owned enterprises bill 2025 na the law now reconstitutes existing government owned enterprises into public limited liabilities entities under the
Companies Act CAP 486 uhoro murawigwa ukora tiri mwega umuthi anga njiguite reke ngwire muthikiriria maundu maya William Ruto arauga ni maundu mega and by the way ni mathaka muno taru kiundu gikia describe it ugo marenda thirikari kambuni cia thirikari iranagwo ri ni kaundu gathaka na ni kaundu kega very attractive by the way na takoro no kuhotekio no is a good thing kono no kuhotekeke no ni karemete no you see na ni hindi wathorage kindu kirore Ruto ni tumumenyete ri wega na ni tumuthomete wega ri araturehera undu face value undu mwega undu muthaka but wakiri this one was signed on Friday it was signed on Friday no ririkanage nginyagia ithuĩ ni twaikirio nja taru ugu turaria nginyagia mundu wetagwo Bui ni muingate bunge ni speaker yes ni tondu wa biru ino tukiregana nayo haya tondu ungiamborore ri ya mbere rirahetũkirio ya Kenya Pipeline marehire kawatho kau kana marehire ka change of business kuria nyumba-ini kana iciriro-ini magikarehe in the afternoon na mamirehire gatagati ka session igithii na mbere na yarehirwo illegally ira twitaga supplementary order paper na naugo guaha so no uramena na gwenda gukwira uyu ni ukora in 1 minute please uyu ni ukora na ni thirikari andu amari thirikari ri ni mayite mbeca nyingi muno na nyingi ciacio iri thiini wa nyumba ciao ni mararigwo kuria megutwara aingĩ ao marenda kugura makambuni maya ma thirikari nigetha mamarani ni uria mbeca cie nyingi niko rĩgwo makiuga atĩ ciringi ni strong ciringi ni strong ile ciringi ari ni week tondu ndagura kindu na thikiriria kwa matire mbeca cia kuruithia imwana ndithemba mwathani ndakwira uhoro wigie thirikari ni kwenderenda kuiya makambuni ma muingi matuike makambuni corporate so kila marenda gwika marenda gucicingura media shares no ura marahingura media shares ici ciao ri nigetha ati macilist kuria kambuni kuria thiini wa CMA na kana NSE maundu macio mothe mareka mena mubango uria mekugura na ni moi kiria mabangite kugura na ura marenda gucigura aya ni andu taru na githirwa muthigari ucio reto Kemboy akiuga ati ono munengerete canister ya tear gas ati ni marathuthuria ni nduthuki ya muthemba uriku ucio ndaramenya matiramenya riu oro vasade muthigari ndaramenya tear gas ni ndui arenda gwika uthuthuria eke investigation nigetha understand ni nduthuki muthemba uriku iratuthukirie atia oneretwo nduthuki ndikio ramona kura na rokutha ici ne mekira borithi kuria na marori nigetha mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ndakaingire Narok ndagathi guteithiriria candidate witu gucira githurano kiumia giki 1 minute onani I want to associate na mheshimiwa Gwagweta uhoro wa this government enterprise bill mugikuiga ungana wa kirumbo gikona handu hena ndogo menye na mwaki na ni ndakurire hindi ngiri gututirithagia mburi na ng'ombe ni cia turithagia andu kothe gikuyu higite uru ona gikamakia ona andu kuria gicegi na tigindo mukinya kia maru andu mohigire muno ungana kaundu gore gale kwa thirikari ino umenye mareka maroria what is it in it for me tari ungiona uguo biru ino yahitukirio uguo igwa mheshimiwa Iga Kinyandu wa opposition matietikagirio ma participate irale ho in a suspicious way na bunge ni gukiri watho ria registration ira ikagwo biru gigagituika ni atuika bill koguo njuge number 1 tari no Kenya Pipeline ni kindu kimwe makoretwo makerora muno na Kenya Pipeline ikoragwo ite heart ya economy ya bururi uyu tari tungituika ni twendia nyamu igwe ni yaguru kinya ni foreigners ona kugie haro andu acio kinya haro ni yo mego control ya tugukorwo tukirwa so for me this is a very unfortunate niwe ona kuria andu marite igoti ni ndu wa lack of proper public participation koguo njuge for me is very unfortunate na gutire thirikari ingi yakorwo kana biru ici ni twina thirikari no ni ya gatano kumare twagire wiyathi he family jiwero so nawe kuria kwanyu kwindo wigua mugundo ria mutingeendia tondu nikuo mwaciarirwo nikuo andu anyu mahurukite koguo njuga is very unfortunate and I believe that it does not it won't go well for this country. Thank you. It's basically ni besa cia campaign ciredo guigwa mheshimiwa Iga that 1 minute wakiri nie thegi muno muthikiriria nie woni wakwa ni ukunyita mbaru wo mheshimiwa Gweta na wo bro awe no nguthi makiria muthikiriria ndukanoge gikwira ati mundu uyu akoragwo ndugata akirumirira principles policies ya mukoroni he kindu gitagwo fascism ni utongoria wa dictator akihuthira honge cia thirikari akarehe wathani wiho witagwo capitalist stakeholder
governance. Na kiura kiwa kwenye State of the Nation address ati ni kurehe e-governance na warora kabuni icio ciorotetwo gurie Agriculture Finance Corporation AFC ĩngĩhũthĩra atĩa mbeca cia thirikari ithondeke profit surely ni profit ĩrĩkũ warora how fast schedule ya watho ũcio hena kabuni igwetetwo Postal Corporation of Kenya muthikiriria marũa nĩ marĩkũ mũthĩ matũmagwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa kũrehera Postal Corporation of Kenya profit o to ũguo meciria wakagucia agweta hena arĩa morotete kuia ũtonga wa kambuni ici atĩa Postal Corporation of Kenya ngĩhũthĩra ngerekano ĩyo ĩmwe makoragwo na mĩgũnda kũrĩa posta ciarĩ akona tũthikĩrĩria thĩka harĩa hang'ethĩirie borithi nĩ ũgũkora hena building ĩho netũraga na post office box ni andũ anini hũthagĩrwo ni andũ anyinyi mahũthagĩra post office box mũgũnda tocio ũgũka thĩ wa kambuni ĩyo ĩretwo Postal Corporation Company Limited PLC Public Liability Company Limited rĩu kambuni ĩyo nĩ yaheo wathani gũkomborithia buroti ĩyo kiuria mbeca icio cioka hau rĩ nĩ gũteithĩrĩria mũingĩ tondũ warora ningĩ watho ũcio ũrauga atĩrĩrĩ mbia ciaku we mũthikĩrĩria ũratinio ta igoti no ithi ihũthĩrĩke kũrũgamia kambuni ĩyo kũmĩiga ĩgĩe na mĩri na ĩngĩgĩa hathara rĩ nĩ gũkĩa na kĩndũ gĩtagwo bailout o to ũrĩa kũrĩa kwarĩ na 2008 America New York financial collapse na hindi ĩyo nĩguo Obama agĩtongoragia na agĩthiĩ agĩteithĩrĩria andũ acio kambuni itikagwe akĩhũthĩra kĩ mbia cia mũingĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrona kĩeha kĩrĩa kĩho nĩ atĩ Agriculture Finance Corporation ĩrĩ na mĩgũnda mĩnene mũno ikoragwo nayo wagakora hena board 9 members of the board tatara kambuni icio cigũkorwo 65 companies times 9 65 times 9 kagucia kathabu na ihenya nigetha mũthikĩrĩria ataũkĩrwo board members aya me 65 times 9 65 times 9 is equal to 585 585 board members nĩ marĩrĩ hau o mweri ngeyũria kĩndũ gĩgwĩtwo State Corporations Act nĩkĩ ũtiganu rĩu wĩ harĩ wa nĩgetha tũreherwo government owned enterprises ngakiuga nĩkĩeha mũno atĩ watho to nĩ wahĩtũkirio na ũguo meciria wakagucia agweta mbunge oro rĩngĩ nĩ atũrĩkirie. Thank you. Goreha biru igere nĩ ndĩrenda kũhingũra open mic ya 6 minutes just 6. Hihi ũrĩ ũmwe wa Akenya milioni 7 arĩa marutĩtwo kuma gwĩ CRB Metropole CRB rĩu nĩ makũreheire Black November offer. Black November offer ũraheo 30% discount kũmenya status yaku ya CRB na kũmenya no waneanire rĩtwa rĩaku gwa CRB. Kũmenya makĩria hihinya *433# doiga *433# kana ũhũre thimũ namba 0709834000. Ndũgatigwo na thutha nĩ ũhoro mũhũthũ na wa naihenya hihinya *433# ũmũthĩ ũmenye CRB status yaku. Metropole CRB, reach new heights. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Leo Premier Maize Meal na mũtu wa chavashi wa Leo Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrekanua ĩrĩo ndanĩ cama, nayo chavashi ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire ũwega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Leo Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana duka hakuhĩ nawe wetie mũtu wa Lea na waigua chama ũmenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117171717. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wewe kama fundi wa mawaya, hebu fikiria
fikiria, umeitiwa kazi, it's a big job. Hii itakuwa poa kwako juu ni biz poa. Then unafanya one mistake moja tu, unatumia waya mbovu kwa nyumba ya client kufanya wiring. Sasa the next thing, jina yako imeseviwa kwa phone ya kila mtu as fundi Fogodhari ama Festus fundi fake ama Mwangi mawaya fire ama nani. Usichome jina, epuka nuksi. Substandard cables are very dangerous. Tahadhari, insist on only buying genuine East African cables. You can put your trust in our over 50 years experience in making safe, reliable and quality cables. To verify your cable, scratch and SMS the verification code on the label to the number provided. Kumbuka, Wayambovu, Maisha Mbovu. East African Cables. Total peace of mind. 3 minutes to closing our show today. Glory be to God. Asante sana muthikiririe witu, each just a minute. Predictions cia koria open mic wakiri muru wa mashua. Predictions cia koria gwitagwo mbere. Mine no kwira andu a mbere north mena opportunity ya kucagura mundu kuri kumatetera kuria bunge na mena opportunity ya gutura mariraga. One of the biggest issue turetetwo down andu twacagurire na nitukoretwo tukira andu mahitia ni gucokera. Rekei atumia Kenya ni maciarite good leaders. Rekei andu a mbere matuonererie by example gucagura mundu mwega, mundu guthi kumarutira wira. Ni marahenio makerwo maundu maria magekwo na ko ni mekagwo ti hindi gwa corona andu me thirikari ni kuria mbere. Koguo ni macagure mundu mwega, ni moya andu acio na macagure mundu marakimenya na mundu wina maybe wina record na gugo ngiugaga ngiwicagira kinyona rangi mararugama the rest of the by elections tondu ci bururi wothe no muno twambirie kwi prepare wa kirubani undu wa 2027 na ningeretie kuria na ndiroria makanira na andu a goodwill ni tukwenda akiruba turomiria andu kindu gitagwo structural civic education. Andu matugucagura MP makamenya wira wa MP ni uri kwira wa MC ni uri kwira wa women rep na andu othe tucaguraga. More importantly, rekei tugerie kurora tungota ku empower andu itu economically tondu wa kiruba andu itu ni kugura magura gukuri uri onaga mburi kiguro kuri thoko campaign ya kuhiriria nikio ndaigua maundu macio tukugaga riu mbeca cirethwo nigetha andu makaheo mbeca. We hope a time will come na you know tucaguria andu tondu ni mbeca iria matuheire tondu urakorwo ringi wi report ya Goldenberg maybe report ira tuonaga cia ndungu report no tondu kana mbeca ugacagurwo. This is the mistake we are making na nikio ratuma Kenya urona turacokana thutha. I want to urge everybody Rekei tucie particular andu moimete kirima-ini giki gitu mugikuyu wa kirubetagwo mugikuri uyu bururi wothe ni uragia agikuyu mareciria atia andu akirima twambirie na kuria mbere. I wish particularly for Kalis tondu ndi moyerete Kenya nyimbo cia muno. Thank you. Kalis will win. Okay. Percentage I'm giving him about 60 or about. Okay. Prediction. Waigua atumia a mbere makina ta mathikiririe ni wacio waigua one igua no ndungigua cio ngiakiinirwo guo kada kirathimo omuthende atonye. Aya, predictions. Riu hau ri ni hakinirwo aya percentage Karisa tonye percentage na ni riu mundu gwitwa Kasongo kuigua riu ni agithigina riu percentage yake gwiciria ekuigana 75%. That's fine. Predictions ko bere ni ndirahe Karis 64%. Gahe mudo gwitwo amuthende ngamuhe 30%. Amuthende 30 na ayangi nao riu magakigayana icio wito na mutha wito mayanko eki ni ekundagiaga ka 4% gake no akorwo ageretie riu ri madogera mayanko guo mani na nego tubangite pate haria thika greens pate after party ka 4% gake. Oh my. Na joke I thought it was the other way around. Ni I thought uyu wa Dan kan uyu wa murata guo goya go ka 1 or 2 ni ka 4% haguo gagiingi hamwe no ka 5% nake wa Muthendes that
na njoke njugio agiatha ate nĩ ũkũigua andũ aya thirikari magĩteng'era kuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu Ruto akagĩa na 30% Mount Kenya nĩ maheni ciatha cia mbere irathi nĩ ingĩaga mũno na ũhoro wa clan na clan nĩ kĩditaminaga maũndũ maingĩ ndũĩ ngoretwo kuo nĩ ndĩrona ũhoro wa clan ũradetermine mũno koguo 30% ĩno ti kuga atĩ nĩ cia president atĩigaga nacio na njoke ndĩmere maige thayũ wona twahotana na macoke ningĩ metĩkĩre maumĩrĩra wona twahotana na maumĩre magĩikie kura na matige kwendia kura nĩ marendia ibandĩ nĩ tũkũregana na ũhoro ũcio na njoke ndĩmere atĩ ũhoro wa kũrehe candidate wĩna maroro maingĩ mũno nĩ marahĩtirie mũno kaba mangĩrethete candidate mwega tondũ hihi no korwo mũndũ wa mbere ndananyitaga neta kũreragwo mũndũ gwĩtwo ũyũ wa mũthende rĩ etagwo Leonard Njirũ nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa aheirwo nĩ nyina tondũ nĩ marakĩrigwo mũtumia nĩwete mwana wa mũthende ndikana anyita andũ wa mũthende nĩ woneheire rĩtwa rĩu nĩ we woneheire hana atĩa rĩu rĩtwa rĩake nĩ Leonard Njirũ rĩu Leonard Njirũ rĩ akĩheo wĩra kũrĩa Kenyatta National Hospital gwĩkĩra oxygen rĩrĩa kuonekire andũ nĩ marakua mũno atumia kwanja makĩgĩa ciana nĩ kwaga mĩrukĩ aheo wĩra ũcio rĩ wĩra ũcio gũtuĩkaga marutire na mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wĩra wa makĩria milioni 600 no rĩrĩa aheirwo wĩra ũcio ndwathirire na matiareheire matiru iria ciagĩrĩire marehire nyamũ cia shortcut marehe nyamũ cia shortcut macini ĩyo ĩkerega kũruta wĩra nginyagia ũmũthĩ ũyũ andũ no marakua no kĩrĩa macokire magĩthiĩ fake documents ĩkũringana na maũndũ marĩa maribotetwo thĩinĩ wa mohoro na maratũronire magĩthiĩ makĩripotwo thĩinĩ wa EACC na maripotwo kũu rĩ rĩu agĩtuĩka a prosecutor na magĩcoka fake documents cia kũrĩhwo na agĩthiĩ akĩrĩhwo milioni icio 600 ma kĩndũ na arĩkia kũrĩhwo ona kwĩ hĩndĩ ndwarĩrega kwenda kũmũthitanga gũtuĩka nĩ kũhũrĩrwo thimũ atige kũmũthitanga na EACC nao matirĩ maramũthitanga rĩu ũhoro ũramakania mũno rĩ EACC nĩ maramũhĩtũkirie acenjia rĩtwa IBC nĩ maramũhĩtũkirie arũgame ũcio nĩguo ũndũ ũramakĩtie andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya agacoka ningĩ agakorwo atĩ anyitĩtwo nĩ thirikari president ũratwĩrĩra Singapore no mũnyitĩte na Mazikonde kũrĩa Narok na Kindiki Narok nĩ mahingĩrĩirie rigathĩ kũingĩra bye wakili go back to mbere all the best kuma mũciĩ mũnene wa Kenya